Thank you muno muthikiriria wa Kameme FM kayo ka muingi oro hamwe na mwiroreri bitu mwende wa Kameme TV. Muthenya wa umuthi rucini ruru rwa tene turi o kiringuriurio na riu ni ithaa ria thaa imwe na turagukinyira imwe kwa imwe kuma Karen mucii kwa the second deputy president wa bururi wa Kenya. Tondu he murata wakwa ukunjirite ni wa 12 ni kuri tofauti ya vice president na deputy president. Deputy president yokanire na gatiba itu ria jeru na honorable Rigathi Gachagua niwe the second deputy president of the Republic of Kenya na turi gwake mucii tugikorera tafarira imwe kwa imwe. Tafarira eno etagwo Arahuka na riu turakiarahukira radio na tukarahukira TV ya Kameme TV. Nie jitagwo guka wanyu wa Nairobi. Nina nie jitagwo Gatonyo wa Bogwamen otogwo Kigeyo iga twigoko Karen kuria tunyitetwo geni ni His Excellency second deputy president wa bururi wa Kenya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno Gatonya na mutheke Ngai na joe mweke uyu handu ha mutimia mwene mucio uyu nyina Gachagua ndimunyite ugeni ndari kuo na ndi kuria bururi wa America arahunjia ira kanitha wa Umoja PCA kuria Washington na araruga mwagi ukamutuo na mucio uyu mutire kiagaduria muri kinyua tondu ndi mucio wa Mugikuyu na hindi ciothe mucio kuwa ungaguro ndimwira karibuni sana nitukanaga muno ni Kameme FM na Kameme TV ni wira mwega muno muraruta wa guthomithia andu aitu kumakenia na kumahe uhoro na kumakinyiria ndeto na njira iria yagirire na ni muraruta wira mwega muno na ni ngwenda kumuria na gitio muthie na mbere na njurie andu a nyumba eno itu ma support station iria imaheaga ndeto ciama na ndeto iria ciagirire andu aitu aria magwika ma advertisement muga support station ino ya Kameme tondu ni raruta wira mwega na mungirora kahinda keho ni murathikiririo muno ni andu aingi na ni hurirwo thimo muno ni andu aingi muno ira riria maramenyire ni ngwaria na inywe maranjira radio ni ratukenia ni ratuhe ndeto njega koguo muthie na mbere Gatonye na Kiengei kuhe andu ndeto cararuku tondu andu ni mendaga makamenya uria kuhiana nigetha magetwira matua mao kuringana uria marona bururi wao uikarite uria marona nyumba yao ikarite koguo ngwenda kumwira karibuni sana tugenda direct twaranĩrie na andu aitu tondu Mugikuyu ugaga kwaraniria ni kwendana niguo ni wega tugwete hindi ciothe ithuĩ tukoragwo twi mwena wa Wanjiku maundu maria mahutĩtie Wanjiku macio nimo makoragwo me ngoro-inĩ citũ muno tareka twambĩrĩrie na maundu maya mamwe mahutĩtie Wanjiku tondu Wanjiku ena mathĩna maingĩ megiĩ SHA turaria horo wa model ya githomo wathikĩrĩria gũkũ guothe no mathĩna no kĩrĩro na wari deputy president wa bururi wa Kenya kahinda ta ka mĩaka ĩrĩ mukiambĩrĩria campaign mwari na manifesto actually mwamĩtaga the plan Akenya aingĩ nĩ maneyũria this plan mwari nayo no ĩno ĩtũkinyĩtie haha kana gwathire atĩa nĩ thengio muno Gatonya na maybe tutananjĩrĩria nĩ ngwenda njoe mweke ũyũ handu ha nyumba itu he mũirĩtu witũ wĩ kũrĩa Vietnam ũgwĩtwo Nduta mwana witũ wa nyumba ĩno itu kuma haha Metumi Kiharu uragire na mathina kũrĩa mwena wa Vietnam ahenetio nĩ mĩkora akanengerwo indo itarĩ njega akue agathii agakinyitwo na aratuĩka nĩ agũgĩitwo gũkĩrĩ na kĩrĩro kĩnene mũno na famĩlĩ yake na nyumba itu na bururi tukĩrĩrĩra mũirĩtu ũcio witũ andu acio mamũiguĩre tha magerie gũkĩrora mone nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo ũru na akĩrekerwo hihi Ngai angĩteithia akĩinũke na koguo handu hakwa ndi mwene na famĩlĩ yakwa na rũrĩrĩ rwitũ nĩ ngwenda kwĩra famĩlĩ ya mũirĩtu ũcio wĩtagwo Nduta nĩ tũramahoera na njoe mweke ũyũ njarie ciana citũ tondu no wega mũndũ agĩthiĩ rũraya ndũkanakue kĩndũ utaumĩte nakĩo mũciĩ ndũkananengerwo gathandũkũ nĩ mũndũ airport akwĩre atĩ ũmũtwarie ithuĩ to tũrĩ andũ ega mũno na tũrĩ gĩtĩo ta rĩu mũndũ mũnini kũngĩra ngĩngora ndĩkĩrĩ mũthuri ndĩmũnengere kĩndũ andwarie andũ aitũ no gwĩtĩkĩra metĩkagĩra nĩ ũndũ wa gĩtĩo nĩ ũrĩa tũrendetwo harĩa tũkinyĩte tũtingĩhota gũthiĩ njĩra ĩyo ona twĩna itĩo citũ twĩmenyerere mũno tondu andũ nĩ mĩkora
na nikio niyo na gathanduko gakwa muthenya ungi ndathiaga Mombatha ni ndekuire andu makauga ndi mwitio nie gathanduko gakwa ndineaga mundu tondu wahota kuneana na hau andu matarakwendera wega mathie mekire ndawa cia kulevya ugithie gukinya kuria uguthiaga athie kahingurwo igwe no yekirwo mabingo utwarwo ruti yo mwiri tucio witu gwitwo nduta atwaritwo nigwenda kwira mundu wothe ugithie Ruraya ndukanengerwo ni mundu kindu mutware ndirikanaga rimwe ndaumaga China miaka ta 15 ihetukite airport igikora andu akuma kuria bururi wa Nigeria maihurite hau na mathanduku my brother ndeithia indo ciakwa ni nyingi ndwaria gaka ungika mahitio mutwarie gekiritwo ndawa uguthii ukorwo no wanyitwo na uhoro cio ndungihota kweheria uguo ni ngwenda kuria andu aitu na maracaria mawira ona mundu akorwo agikuonia wendo hiana ati agikwira ni araguteithiriria ugeciria no ugeciria keri andu tiega na andu ni akuhuthira andu aria angi na no mamekire mathina-ini maingi muno tugicoka kiuria kiria ukunjuritie Gatonye ni uhoro wa ma ni twaririe andu maundu maingi muno na ni ndari ho ngeteithiriria William Ruto munene wakwa tukihunjia manifesto itu ya UDA tukira andu ati twaingira wira ni wira na ni gwikira mbeca muhuko no riria twakinyire thirikari-ini ni ndikiconoka ngira andu aitu ni ati William Ruto ni agarurukire na ti uria twathurite na ti uria twoi bicera yothe atuonetie ya wira twakinya akigaruruka na agituika kuigi uteru mundu wa kwihura githuri mundu utaguthikiriria na tukianjia programu nyingi muno cia kuhinyiriria andu tariu uhoro uyu wa thibitari Gatonye ni ndina kiha muno tondu twi ngari iguru tukienderia andu aitu manifesto tukiuga William Ruto no wagiru ni gutongoria bururi uyu ni mundu yuagira andu tha ni mundu wendete andu aya matari kindu ametagwo hustlers ni twaugite ati twaingira NHIF ire andu marihaga ciringi 500 marihaga ciringi 300 na mundu uria wothe utari wira ria ririhagirwo ni thirikari twakinya thirikari ni horo cio wothe ukigarurwo ukirehwo nyamu gitagwo SHA neyo ni biashara tondu SHA irathondekwo na system irahuthira ciringi bilioni 104 na ni mbeca tu cia wici na andu aria marehete system iyo gutire tenda yekirwo nigetha kuoneke nu ngihota kurihia mbeca nini ni kaundu kabangirwo ni andu me thirikari-ini uria magwicareria mbeca ciao murigo ucio wothe ucokete ugakuithio Wanjiku riu umuthi uturaria SHA ndiraruta wira andu mena gitango kinene muno maretio mbeca nyingi na wathie thibitari gutire huduma gutire ndawa gutire ki koguo ri maundu maya maingi ni monio na matumire tukorwo muthuri ucio gwitwo William Ruto tutiratwarana wega tutirahotana ngikimuria niki giacenjirie kai watuhenirie mundu uyu watwirite tugutwarithia andu aitu na njira ino wakinya hari ukigaruruka mundu wakwira ndukwenda kuigua ukwenda gwathana na watho wa 210 wa githuri riu twina maundu maingi muno mahingicanire na niki andu aitu maraigua mahinyiririkite muno na andu makaigua mecokerete muno na makaigua hihi ta mekire mahitia na andu magakorwo mena marakara maingi muno koguo nani nguga no ndakinyitire itemi inene muno wa gukiguithia andu ati mundu gutwiria Ruto ni mundu mwega na hihi ena mibango miega ya maundu ma guteithia andu a nyumba yitu na koguo andu aria marakigua mecokerete muno ona ni no ngwenda gukimera pole tondu no twakinyitire itemi inene muno gukimaiguithia ati muthuri uyu wagirire na ni uhoro wa manibu atuiguithitie na tukamwitikia tondu muno giukire akuite kirikaniro agiuka kanitha-ini akiuga ni muhonoku akiina nyimbo citu agituiguithia na tukiri o andu na ndu mundu no mundu na ungikiona mundu agiuka na njira iyo hihi mundu ni amuthikagiriria na akamwitikia no riu maundu maria tukionete ni maundu maritu muno no tondu Ngai witu ari ogiti Your Excellency andu amwe ni meciragia no ko mwahingicanire ni undu wa mibango teo kana hihi tuge maundu macio ma ugayania wa mibango ino project ici tondu hari ona kindu kingiona kare kiuma ho aca ona gutiri handu mungihitaniria nake horo wa mugairo wa project tondu wira ucio murutaga ari wiki
ithuĩ twahĩngĩcanaga nake nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ, tondũ niĩ ũkĩmenye gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mũthurire nĩ andũ a nyũmba itũ, gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ 100, na ciũria iria nyingĩ mũndũ ũracierekeire nĩ niĩ, tondũ andũ magũkĩnjũria ciũria nyingĩ mũno, na niĩ ndĩ mũndũ ũtahotaga kũũrĩra andũ, ndĩ mũndũ ũtonyaga kũrĩ andũ, koguo ngĩkorwo na pressure nene mũno kuma kũrĩ andũ aitũ magĩkĩnjũria Bwana Gachagua warehire mũndũ ũyũ, ngĩmwarĩrĩria ngĩmũtwĩra nĩ mũndũ mwega, ũgĩgĩtwĩra aingĩra thirikari-inĩ maũndũ maitũ nĩ makwagĩra, rĩu maya nĩ maũndũ marĩa watwĩrĩire, na niĩ ngĩanjia rĩu kwaranĩria nake na tũgĩkorwo tũtiratwarana wega, tondũ ndakwenda kũrio, ndakwenda kwĩrwo, ndakwenda kũigua, rĩu tũgĩkinya handũ nginya wĩra ũkĩrema kũrutĩka, tondũ ndakĩremirwo nĩ gũkira nĩ pressure ndĩnayo kuma kũrĩ andũ, na koguo nĩguo twagĩthire tũgĩkinya handũ tũkĩremanwo. Okay. Project ya affordable housing, haka nĩ kaũndũ mwaigĩte no mũgwĩka o mbere, your point of departure, harĩa mũranĩirwo kaũndũ mwaigĩte nĩ mũgwĩka mũranĩirwo ha? William Ruto nĩ atũiguithĩtie na nũĩ nĩ gũtarĩria mũno, nĩ mũndũ akĩiguithia mũndũ nĩ agũkũiguithia, nĩ atũiguithĩtie atĩ nyũmba ici cioka nĩ cia gũteithia andũ na nĩ cia gũthondeka mawĩra ma mbeũ njĩthĩ, na tũkona nĩ wega na tũkona nĩ kwagĩrĩire, no ũrĩa tuoĩ agĩtwĩra tuoĩ tũkũhũthĩra mbeca cia thirikari twakĩre andũ manyũmba macoke marĩhe. Akinya thirikari-inĩ akiuga hapana, gũtingĩhotekeka, gũtirĩ mbeca tũthondeke igoti, andũ metio mbeca ici cia nyũmba, nginya mũndũ ũtarĩ na bata na nyũmba, nginya mũndũ wĩna nyũmba yake, nginya mũndũ hihi ũkombete mbeca na nĩ ararĩha nyũmba, gũgĩtuĩka gwĩkĩrwo igoti andũ othe marĩhe. Niĩ ndathikangĩrĩria andũ ngĩigua ndeto icio matirenda. Namba 2 twaugĩte atĩ tũrĩakaga nyũmba 200,000 mwaka, nĩgetha mĩaka 5 twake nyũmba 1,000,000. Rĩu tũthiĩte mĩaka 3 Gatonye, na nyũmba iria ciakĩtwo nĩ nyũmba 4,000 harĩ nyũmba rĩu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciakĩtwo 600,000, nĩgetha igĩthondeke mawĩra. No nĩrĩo twacokire tũkĩmenya kĩrĩa kĩratũma gwĩkĩrwo igoti rĩa nyũmba, nĩgetha gũtikage mbeca cia gwaka nyũmba ici, tondũ ũhoro ũcio wothe nĩ wa biacara. He mũhĩndĩ wĩho ũkoragwo harĩa Ruiru, nyũmba ici ciothe nĩguo hetwo wĩra wa kwendia thimiti na chuma na mabati, na mũhĩndĩ ũcio nĩ anyitanĩire na andũ me thirikari-inĩ mena share yao kĩrĩa moyaga, o harĩ mũhuko wa thimiti, o harĩ chuma, o harĩ ibati. Nĩkĩo project iye tindĩkagwo ĩna ũru mũingĩ ũguo, tondũ wathikĩrĩria andũ makĩaria, na no wega rĩmwe gũthikĩrĩria andũ, onokorwo twĩciragia hihi no twakĩre andũ nyũmba, andũ makauga hapana, wĩra wa thirikari ti gwakĩra mũndũ nyũmba, twakĩre barabara, twĩkĩrĩre maĩ, ĩkĩrai switch, twĩkĩrĩre thitima, nyũmba nĩ tũkwĩyakĩra. No ngĩririkana wega Gatonye ona ndarora nĩguo no kĩhoto, mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ okire akĩhingũra bypass, agĩaka barabara ya bypass, gũgĩkĩrwo thitima, gũgĩkĩrwo maĩ, gũgĩkĩrwo sewage, nyũmba ikĩambata, thirikari ĩtakũingĩrĩra, nĩgetha andũ a private sector nĩo makire nyũmba icio. Rĩu na tũngiuga thirikari yake nyũmba, ona ni ndarora ngona hena kĩhoto, ĩratunya andũ arĩa marutaga biacara ya gwaka manyũmba wĩra, na thirikari ĩna wĩra mũingĩ mũno ĩngĩruta handũ wa gũtinda gĩaka nyũmba, wĩra ũcio tũtigĩre private sector. Rĩu nyũmba icio rĩ, gũtirĩ handũ igĩthiĩte, gũtirĩ nyũmba ciakĩtwo, na igoti nĩ rĩũnganĩtio mbeca nyingĩ mũno. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno Gatonye atĩ kwĩna makĩria ya birioni 60 bengi ciũnganĩtio kuma kũrĩ housing levy, na ti ihũthĩkĩte, ciarutirwo kũrĩ andũ mena mathĩna. Mbeca icio ciĩ bengi rĩu ikĩandi interest, tondũ itinahota gwaka nyũmba, tondũ department ya housing ndĩrĩ na capacity ya kuabsorb nyũmba icio, ya kuabsorb mbeca icio. Rĩu rĩ hatiarĩ bata tũnganie mbeca kuma kũrĩ andũ mena mathĩna tũmarenge mbeca icio tũcoke tũgĩtũige bengi. Rĩu maũndũ macio ndimo makorirwo niĩ na president tutagũtwarana wega, tondũ niĩ no ngũkĩremwo nĩ gũkirĩrĩria, na nĩ ngũrega akĩngũme ũrĩa gũkũma andũ arĩa angĩ. Nĩ mwang'ethanĩire mũno thikũ nyingĩ tũkũng'ethanĩra nake, nĩ agũgĩkũma andũ arĩa angĩ mũno, niĩ nĩ ngũkĩmwĩra ndagũkĩngũma, tondũ ngĩthurĩtwo nĩ andũ na kura, na koguo ndĩna kĩhoto gĩa kwarĩrĩria andũ,
na kumwira uria andu marauga na uria andu marenda tondu ucio niguo utongoria ungikorwo wandikitwo ni mundu we wi mwandikwo wi muruti wa wira mundu ucio kwandikite niwe wi bata muno riu nie ndakoragwo kaingi ngimucokeria feedback munene ni ndathie kuri andu maranjira u na ni ndarora ngona hena kihoto nake agakorwo ndangienda kuigua riu hau tugakorwo na ngarari nyingi muno nginya tugikinya handu tugiuka kuremano. Okay. Tenda gutigira Kiengei orie kiuria no waiga president atwikire koigio terwo so tureciria gaka ni kaundu tonete hindi iria mwathiuruka Mount Kenya hindi watwira jamba ni weno tugithiuruka ari mundu mwega muno na ni athikagiriria muno na nie ndari na mwihoko ati ni tugutwarana wega tondu ari mundu wathikagiriria ari mundu warekaga mundu arie ari mundu ungiamurungire na arungike no gwituetuaga niguo ndachokire gukimenya ambe anyite kiria acaragia muthenya uria ehitithirie uguo akigaruruka agituika mundu ungi kumanagia na muthenya ucio gutiru ndungiamwirire koguo ni maundu maritu na nitugereire kahinda karitu muno ithuĩ ta atongoria na ta nyumba itu no turakiuga gutire nduma etakiaga gutire mbura etakiaga na maundu maya no marithira na no turigia na kamweke hi gukirunga haria twakihitirie. Indira Your Excellency mwathondekaga thirikari ya Kenya Kwanza ni kuri kamugweto gaka na ni gatumwa ukorwo ugitindikwo muno nginya ne aruna amwe aria mari thirikari-ini ya Kenya Kwanza gaka ga shareholders agreement na ihinda ta riri turi andu a nyumba itu kana Mugikuyu ni araigua ta arathia kiumaga thirikari-ini o kahora kwambiriria bunge korona gite gia kamiti kiorio gitiracokio moko-ini make na ni utwiraga wega biu ati William Ruto no amwihokire muno kuringana na miario ria aragia nginya gikirithio ngirimiti ni andu aria angi we no wagire no horo ucio wa kumwihoka hihi wiguano waku muri nake ta nyumba ya kuria ukiumite ni kwari na ite cia CS PS parastato parliamentary committee atongoria ayo hihi wiguithanio waku nake wari ati twamuthura kana athurwo na gicigo gitu na kura nyingi kana muigana uria wakimutaithiririe guthurwo kura wiguano wanyu nake wari ugukorwo rugamirire thirikari uigana atia? Ni uhoro wa ma nie ndende kwi andu ndehingicire hanene muno tondu ndetikirire tuthie githurano tutari na agreement na William Ruto ningi mahitia maria twekire manene muno ni guthio hiki na ngari ene ko ni tuoire uria tuyo muthi tungiari na kiama gitu ta nyumba nigetha tuhote kuheana itio na tuhote kwaraniria na njira iria yagirire riu nie na andu itu twamwihokire ni uri okite agikira kanitha-ini tukimwihoka muno na tugitikia biu ndangituhingica na ndangitukunyanira na ndangitugaruruka koguo ni maundu maria twaiguithanirie nake mari makanua na ni twagithire tukianjiriria wega na ma ministry maria twaiguithanitie nake agitunengera no ni acokire agituia githingo tondu ni twaiguithanirie nake ministry ya mbeca ministry ya ugitiri ministry ya ngirigaca ministry ya mai ministry ya migunda munene wa watho karani ga cabinet no ni anjire githingo tondu athire anjikirira andu acio othe agicoka akimahandira ma PS kuma kwao na ma PS macio nio aheire hinya andu akwa magikorwo ni tuiritu twa gukua mahua aria metagwo flower girls korwo ni ari Swahome agathia akahandirwo mundu wake hau korwo ni waziri wetagwo Njeru akahandirwo mundu wake hau korwo ni Kidiki akahandirwo mundu wake hau agithia akimahandira andu o uguo na twaikaikara andu aitu makianjia kuvutwo wira na Kiengei ti ati andu aitu maratindikwo thirikari-ini ni retagwo purge na nie ndina kiha muno tondu gutire mundu witu uraria na nie ni ndonete kaundu gaka
ndi kuria Mutonyora Nyandarua ni ndaririe ngiuga ndarora ni ndirona nduma na William Ruto akijugiriria muno akiuga shaitani ashindwe gutiri nduma kwina utheri ngiuga ni ndirona nduma tondu ndajirie kuona mundu ndatwendaga no gutuhuthira tuhuthiraga na ni anjia guturuta thirikari ni kahora kahora ehithite kaingirire nda kuruta andu aitu andu magarura ya thiko 10 thiko 9 ngicoka guka ngakora ni marutirwo tugakirehanira thina no na tukirehanira thina ndeto ni ciikikire koguo ni ndakoragwo ngimweka police marking na ngagiria andu aitu mabutu na ngakorwo na urume muingi muno na tugakorwo na cira munene muno nake na tukahithania muno ti muingi-ini turi obici akigeria kuruta andu aitu hana hare na hare tariu gite gia KRA kiari na mundu wetagwo Mburu agithia agitutunya akinengera mundu ungi mundu ucio anengerire ingira akibuta andu 11 a nyumba itu na kumanagia na hau andu acio itu mabutwo ni andu aitu guku Nairobi Nyamakima na Gikomba na Taveta na kuria kungi andu a biashara ni monete mathina maingi muno thina wokire riria ndajirie kuona andu aitu ni maraninwo ngianjia kumwira bana na niria njirie kubangira njama uria kunjihutia nigetha hote kunyarira andu a nyumba itu na ni ndagire mathina maingi muno tondu ndeta bunge itu na maseneta maitu ndimere twihatikaini na nituratindikwo na nitugwitio nja handu hatunyitane nao metikire thutha wakwa tung'ethanire na mundu uyu tumukanie na tumugirie manyitanire nake kuhura akimahenia na nwaiguire ngimera karugano ka wa mabuku na wa mahiti ngimera wa mabuku ahenirie wa mahiti makahure muka riria wa mabuku riria wa mahiti arahura mukari wa mabuku ahuraga drama ngigeria kwirana na kia itu na iritu ati mundu na aratwendera wega na ngimera ungienda gutema muti mundu anjagia na muri wa itimu mera mwareka mundu uyu atwehuti haha ni mwaga kava taruriri na mundu arika gore akwenda na gutiri mundu kamwariria riu ngirora gite kia mbeca kiari na Professor Ndugu ni atutunyire akinengera John Mbadi gutiri mundu wa kwaria tondu ni ndakiaragia gite kio gitiri kiari gia Kidiki ni atutunyire akinengera mundu wetagwo Murkomen riu ngirora Kiengei riu ndaraconoka uria arekaga tene tondu ararutaga andu kahora kahora ehithite riu ni kuhura kurikia Your Excellency orega when we wagiragia maundu maya ni ndagiragia okay gutire ndia mwetikagiria ndari twaikaraga thi nake ngamwira bana twari na kiriko ati ithuĩ twakuhe kura ni watuheite ici na gutire ukabira uri hau tondu riri Kiengei ukabira uigua ukiario naguo no riria nyumba itu iraria ni ukuririkana muthenya uria twaugire mundu wetagwo Nurudin Haji ni athukitie wira andu akwao manyitanire othe makimugitira gutire wa muhurire no thene kumugitira muthenya uria kuratuikite Wetangula ni akwenyenyio nigetha andu araira monerwo kanya baruya cianyitanire ciothe ikiuga ndakahutio ni mundu gutire mundu augire ucio ni ukabira muthenya uria minister uretwo Deborah wa health araingiriirwo gutuika ni athukitie wira ni agirwo ni kwehutio baruya ciothe iranyitanire ciothe irauga ndakahutio ni mundu gutire mundu augire ni ukabira no ithuĩ tungiuga mundu witu ndakahutio ta riu ucio no tweka umuthi twoneraria ndeto ici ni ukuigua ndeto ici gukokuo mundu ni mukabira araria na Gikuyu niki araririria andu ao niki no nyumba iria ingi ikiaririria andu ao gutire mundu ugaga ni ukabira ta riu ri guku bunge ri kuri ite twacindite na William Ruto ni undu wa kura iria twamuheire gite kia budget and appropriation committee kinengerwo mwanake witu gwitwo Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro ni araingatirwo gite kiu kiranengerwo mundu kuma Siaya ogwitwo Atadi ndiwe mahitia maria Ndindi agikite tondu kuratuikaga ni andu a Gachagua marakihurwo na ndire ndaigua Ndindi akiaririria Gachagua handu kana akimuhura koragwo akirite
riu ri ndiwe mahitia make ne mariku na ngakiuga no korwo no akihuru no agacagua kana gitumikira kiki gituma akihuru ri giti giki tondu kirari guku ri kwina andu aingi muno manyitaga William Ruto mbaru kuria Murang'a kuda ngutume ciake ni angiracaririo mwake munengere giti kiriku amunengere giti kiu giti kia biashara ndariririe nake ngauga tondu ithu turi andu a biashara gikanengerwo njamba itu igwitwo kuya guku wa Embakasi North giti kiu ni aratunyirwo kiranengerwo mundu witagwo Shinari guku Nairobi ri William Ruto ri ari kuda ngutume ciake he mwanake wetagwo John Kiaria hari ungi hau ni angiroirio mwakinengere giti gia regional integration kirari na Wanjiku wa Muhia MP wa kura gwitu Gibibiri kirathire kiraneanwo githi kundu kuu Nyandarua ri William Ruto na kuda ngutume ciake agirakioire andu ake aria mamuinaga kwaya yake amanengere giti kiriku amanengere giti kiu giti kia riba kirari na mwanake witu gwitu Karemba kuria Embu kirothire kiraneanwo kuria Mombatha Jane wake harara ari vice chairman wa migunda giti giake kiroire kiranengerwo Fatuma ite ithathatu turaringwo na riũa rimwe gatonye turatunywo iraneanwo na kuu turathie guku gwetagwo Senate umenye biu mundu uyu ni haririe kunina nyomba ino itu na nie ni nderete abunge aya mware kanyinga tu ni mundu uyu muririragira kioro mukuhurwo mumiritio na riu ndaraconoka tondu iranyitania na Raila arona andu akumuteithia riu arahura andu aitu maumirite mathiete na ndiraigua bunge makiuga ithuĩ tutikuma thirikari gutiri mundu rauma thirikari ni kuingatwo tureka atia turaingatwo andu aya gutiri mundu raumire thirikari-ini andu aya ni kuingatwo maraikire atia maraingatirwo no ndiraigua bunge yaitu akwaya ya Ruto makiuga atiri ithuĩ tutikuma thirikari-ini turenda maendeleo murakienda maendeleo na mundu uyu aranina andu aitu mwiroreire na inyuĩ mwiho kuria kundu gugwitwo Nyandarua ri senator gwitwo Methu arari chairman wa giti kia migunda giti kiu kiratunyirwo aranengerwo mundu witagwo Faki kuria Mombatha kuria kundu gugwitwo Kirinyaga senator gwitwo Murango arari chairman wa giti kia Girigacha ni turarutaga wira nake muno wa kahua na wa macani giti kiu aratunyirwo kiranengerwo mundu witagwo Wakori kuria Bungoma mundu gwitwo Karongo Gagang'wari arari chairman wa barabara giti kiu aratunyirwo kiranengerwo senator wa Migori mundu gwitwo senator Nyutu wa Murang'a ri arari chairman wa giti kia education giti kiu ri aratunyirwo kiraneanwo mundu wa ODM kuria Mombatha giti kia energy ri kiari na Wahome wa Matinga senator wa Nyeri ri turatunyirwo kiranengerwo Oburu Odinga senator ri haha wetagwo Sekio rugamagirira andu aitu muno guka Jiando ri aratunyirwo kiranengerwo Juma Boy riu nguria atiri gatonye andu aya maceraga na William Ruto nyumba itu ri kayari kimekire itici marakiagire kuoya niki pio menye ni rurire rurahurwo gatonye na riu ri makuga ndina ukabira riu mundu rawe na ukabira no ino ni nyumba imwe yerekeirwo ni nyumba ya thurire president ikimuhe kura 47% maundu maya twacirire nake itici tukigayana na tukiguithania ati ni undu wa support ira mwahe ici nicio iti cianyu riu ri kuma na ingatwo ri tondu gutire mundu wa kwaria uria wekirirwo handu ha kwaria ndangiaria ni esa mwanake wa Agikuyu ri niwe woyaga minute cia andu aitu uria makuingatwo niwe karani gake uria andu aitu makuingatwo niwe woyaga minute uria andu aitu makuingatwo riu andu aya marathiruka guku gwatu meme gatonya na muka mukimoria atiriri ithuĩ tutikuma thirikari-inĩ tutiguthii opposition andu aya ite ici ni kwiruta marerutire kana kuingatwo maraingatirwo na William Ruto angikorwo biu ena bata na nyumba ino itu ri andu aria mamuinagira ri aria mamugocaga ri aria mamuinamagirira ri ite ici aragire kumanengera niki manyitirire twiragwo ni turenda rimwe tondu thaa icio guo kwina kiki kiretwo broad based andu amwe maroiga gutingithie o uria kwari he report yarutitwo
na riboti thutha mwathondeka thirikari oigĩte andũ arĩa mathondekete thirikari aingĩ moimĩte rũrĩrĩ rwa Kalenjin na Gĩkũyũ. President Ndiraigua akiuga nĩ broad base nĩ kũrehe andũ othe hamwe. Rĩu no mũhaka arĩa makĩrĩ na ũingĩ hihi magĩthathaũrĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ maraiga ũguo. Gatonya Kalenjin rĩ gũtirĩ ũratũnjurũkĩte ona ũmwe. Okay? Ona angĩkĩra ũkĩndĩtwo nĩ ũrarehire andũ acio a Raila ti ithuĩ tũramarehire rĩ. Angĩroire itĩ cia andũ ake akĩmanengere. Machiamani mothe makuma gwa Kalenjin rĩ gũtirĩ ũratũnjurũkĩte ona ũmwe. Andũ arĩa maratunyirwo rĩ nĩ a nyũmba itũ. Kaĩ Raila arakĩrehwo gũtuĩke nĩ andũ kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ bũrũri tũranyitithania nĩ ndũrĩrĩ ciothe tũranyitithania no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ nyũmba ĩmwe ĩrahũrwo nĩ arĩa angĩ mararehwo nyũmba ĩmwe ĩkaingatwo no tũrahenia atĩrĩ akĩaria atĩ nĩ bũrũri areka atĩa aranyitithania gũtirĩ Mũkalenjin ũrarutirwo gĩtĩ ona ũmwe chairman andũ arĩa mararutirwo othe nĩ a nyũmba itũ. Okay? Na itĩ ici rĩ andũ mathiaga thirikari nĩ ũndũ wa interest. Tũkĩmũthura kũrĩ maũndũ marĩa twaiguithanĩirie nake na kura citũ ndagĩcoketie tondũ okorwo nĩ akwenda kũbangũra mũbango ũrĩa warĩ ho Gatonye rĩ akĩona nĩ akĩhĩtirie nĩ atũheire itĩ nyingĩ rĩ na ithuĩ twamũhete kura nyingĩ. Okay? Angĩona nĩ agĩtũheire itĩ nyingĩ na tũagĩrĩirwo nĩ kũheo rĩ nĩ twagĩtũcokeria kura citũ akiuge atĩrĩ kura iria mwahete rĩ ciarĩ nyingĩ no nĩ ndona tondũ mwakuire itĩ nyingĩ na nĩ ngwenda kũiganania Kenya rĩ kĩoe kura cianjui nĩgetha ngĩrehe andũ arĩa angĩ. Ngũria atĩrĩrĩ Gatonye thirikari nĩ interest. Raila rĩrĩa arokire rĩ araheirwo maminista matandatũ nĩgetha oke asupport William Ruto thĩinĩ wa thirikari. Arokire na condition arauga niĩ nĩ ngũgũsupport ndĩrenda itĩ ithathatũ cia maminista aranengerwo na ithuĩ rĩ tũkĩmũsupport rĩ nĩ twetirie itĩ cia maminista 8 tondũ ũguo nĩguo thirikari ĩthondekagwo. Thirikari ĩthondekagwo atĩrĩrĩ twakũhe kura citũ rĩ na ithuĩ twĩna interest. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twakĩmũheire kura rĩu tũraria ũmũthĩ ũyũ Gatonye mũthenya wa Juma na ira president aratindire gwake mũgũnda kũrĩa Maathai-inĩ na mũndũ wĩtagwo Felix Koskei nĩ ma PS arabanga ũrĩa kũmacenjania. Niĩ twacirĩte nake nganegociate ma PS 15 o county itu ciothe PS umwe county ya Meru 2 Kiambu 2 Laikipia 2 na Nyeri 2 ici ingĩ umwe nginya Kajiado twina PS wĩtagwo Kĩmotho. Raila aretia ma PS 15 ngĩrwo aratuĩka nĩ akũnengerwo 10. William Ruto rĩu arabanga kũingata andũ aitũ. So ũrenda kuga arĩa mekweherio nĩ a nyũmba itũ nĩgetha amwe arĩa aingĩ makweherio nĩ a nyũmba itũ ya nyũmba itũ. Okay. To rĩu ndaraconoka tene rĩrĩa ndĩrarĩ ho rĩ nĩ ndamũkabaga mũno na nĩkĩ atangĩenyendire anyonaga ũguo akaigua ta gũtahĩka akĩnjĩtaga Mũkabira tondũ nani ndingĩamwĩtĩkĩrithie kũhinyĩrĩria nyũmba itũ. Rĩu kuma ndeherio Gatonye nyũmba ĩno itũ ĩkĩberi nĩ ya kũhũrwo na kũnyarirwo na kumĩrio gũtarĩ kũiguĩrwo tha gũtarĩ gwĩciria ũndũ. Rĩu tũrario nĩ ma PS marabangũra ma kũingatwo na nĩ ithuĩ twamũheire kura na rĩu rĩ niĩ kĩrĩa kĩramakia Gatonye nĩ atĩ andũ aitũ arĩa mararia ũguo tũraria nawe arata athiriti ya William Ruto no gũkĩra makĩrĩte. Ndĩronire Baruhia gwatuĩka mũtumia wĩtagwo Deborah nĩ akũhũrwo marambarũrũka. Mũtumia wĩtagwo Beatrice Arachi arauga ũguo nĩguo nyũmba ciothe ciĩkaga. Gũtirĩ nyũmba yagĩrĩirwo nĩ kũreka mũndũ wahũrwo. No ĩno itũ ndiũĩ kana nĩ kũrogwo twarogirwo kana nĩ gũthiũrũrwo kana nĩ mbeca ici cia William Ruto ndiũĩ ihiana atĩa ici ihetwo anake aitũ na airĩtu makagũrũka. Atĩ rĩu nĩ ma PS maitũ marabangĩrwo ũrĩa makũingatwo thirikari-inĩ. Ira mũthenya wa Juma na ira Sunday ona nanathiĩ kanitha president nanathiĩ kanitha ira nĩ ndeto ici arabangaga tondũ ngĩrĩona andũ kũu thĩinĩ. Okay. Andũ aya aitũ nĩ gũkĩra makĩrĩte. Mũndũ ũyũ arairwo obici yakwa ndangĩaria. Ũcio mwanake wakwa nyu ndangĩaria. Andũ aya aitũ matingĩaria marauga atĩrĩrĩ ithuĩ Gachagua ndagatũrute thirikari-inĩ andũ aya nĩ ndĩramaingata. Nĩ ndĩrakĩmaingata Mũthee Kĩengei rĩu niĩ ndikĩrĩ ho
riria ndirari hori gutire mundu ramahutagia nigetha nyumba ino itu imenye atiriri mundu ria biu werete nyumba ino itu na wicirie uhoro wayo ri na nie ndakuire nyumba ino itu nie ndatuikire mburi ya igongona ni kurega William Ruto anyarire nyumba itu ni kurega aingate andu itu mawira ni kurega athukie biashara citu riu kuma ndeherio nyumba itu ndiri mundu ngimiaririria no iteta ici cia bunge kana nginya mawira-ini maria mangi ma githirikari nginya mawira-ini maria mangi tariu ungirora gatonye ri guku kwa migunda ri giti gia chief land registrar giatuikire vacant andu makiuria kuria kwa public service commission mwanake uyu wa nyumba ino itu tagwo John Mburu niwe wari namba imwe ugituika ndakuheo ati record yake ti njega ngiuria ni record iriku gukiaga agituika eterere kiheo mundu ngina niwe namba imwe andu magithie igoti rikiuga mwanake ucio aingire obici nginya umuthi uyu ndari ari kwaingire obici you know kundu gugwitwo help hemo muthuri horare wa Meru ni arathengirio KRA mundu itu ni arathengirio kundu gugwitwo sports fund mwanake wiho ni arathengirio andu aitu mathiete manini warora riu kuma mukomeni yoka kwa interior maucs maitu ma nyumba itu mothe kuria marare ni mathengirio mauspidi ni mathengirio tuthiete tuninitwo nyumba ino ithiete ihurireirie roretio nja na nie kiha giakwa ona ti William Ruto ukihura nyumba ino itu tondu riu ri ni agicokire ODM ni anyitana na andu aria mari nake 207 nyumba ino itu ikihuru gutire thina nie kiha giakwa ni atongoria aria marari uguo turaria aria mena William Ruto aria maramuhurira ruhi akiugiriria nyumba itu kurari mucemanio gatonye kuria gwitagwo Mount Elgon MP wiho witagwo Wanyama akirugama king'ang'a-ini William Ruto aikarite hau thi mwanake ucio wanyu wa Gikuyu aikarite hau mwanake ungi wa gwitu Mathira aikarite hau mundu ucio witagwo Wanyama William Ruto hau akiuga na kanua gake akiuga he karuriri kena haha getuaga kabata muno ati toni makoheire kura iria nyingi karuriri kau tukunyitithania nduriri iria ingi ciothe tukanine tukahure na tukaumirie William Ruto arugama ndaririe auge ndeto icio ti njega na we mwene arahenia andu atiriri ni andu aracokaniriria no miariire rario mucemanio wake ri ni kunyitithania nduriri iria ingi igithanene na nyumba ino itu tatiga ntuguka ndeto ya broad based no tukirikia ndeto your excellency kuri andu magiuga ona inyu no taguo mwekire hindi ya moire thirikari ni ta mweheririe andu aria mariho a Uhuru Kenyatta atiriri muruguru gatonye ni ndacirie cira mwega ndacenjirie 1 for 1 ni augire ndakwenda andu a Uhuru na ngiuga ni sawa tukiaria tugicira akiuga in fact tugithura ma PS ngimwira atiriri munene tondu ni citirokire thirikari-ini ri ma PS maya amwe ni maikare thirikari-ini ni undu wa decision memory matuteithia akiuga bana hii watu ya Uhuru watu wakwende watu ya Simio sitaki kusikia mtu hata mmoja wakwende tutafute watu wapya ni gikiuga fine ngimuthaira akirega gikiuga ma PS ni ngene negotiate 10 na macio ni ndageretie gatonye ni thiaga nditite ati ni ria ndari ho nyumba ino itu ni ndamirwirire ora kwagirire na hotani munene muno hari ma PS 51 ngihurana na ma PS 15 riria twerire nderire William Ruto tucokie ma PS amwe a Uhuru ake na akwa akirega tugikira andu eru no athire magitangathwo gatonye agicenjia na ugaga ati ndari ukabira ati ni ndi na ukabira riu ri arikia kunjira gutiri mundu wa Uhuru no mo gucoka na tukaiguithania turehe andu eru na ngikiuga nie provided andu a nyumba itu ni maraingira ri it's okay acia Uhuru no bakihuruke reke tukirehe andu eru no a nyumba itu na tukaiguithaniria andu 15 nwe gitangatho ma PS a gwake a nyumba yake a Uhuru amacokirie agicokia PS witagwo Kiptoo agicokia PS witagwo Belio Kipsang
agicokia PS witagwo Tum, agicokia PS witagwo Kimtai, agicokia PS witagwo Korir. Na tindaga akiuga ndena ukabira na njirite gutire mundu wa Uhuru gucoka no ma PS akarijini othe aria mahetwo wira ni Uhuru gutire ono mwe aingatire amacokirie akwa makaigatwo na riu ri nangemuria ngimuria munene ithe nduranjirire andu aya Uhuru matigucoka akinjira we tiga aikoni urenda go point ma PS ukarugama gite ya president ukiwa point ma PS ya riu ni ni munene wa Kenya no ake othe ni akirete ni acokirie nona riu atindaga akiuga twina ukabira riu ungirora Gatonye maciu ma parastato makiria 60 ni andu a nyumba yake na atindaga akiuga ni ukabira tureka nde ni ukabira turanina ni ukabira turanina no maciu mothe ma parastato ekirete andu ake aitu othe aria mari kwa energy kwa pipeline kwao athire amaninite ni ongeregaga na ni ndahotire kumanyitirira kahinda ka mwaka umwe na nuthu nginya riria bara yakwa nake yanenehire muno ni kuhura nyumba itu na kuhinyiriria andu riu riria ndagituikire ni ndakiherari riu ekaga uria kwenda riu gutire mundu wa kumuria riu andu mathiete makiumiritio no njuge atiriri ndukuona na tugitindikwo rimwe ka mwikoigire ethoire mumianiriri riu ni twanirire tukoiga ni tumanitwo na thirikari ona ndugoke guku tondu na watinda guku gutiri kindu kona riu na mwana hindi mwe riu katuranirira maundu andu aitu mekite uguo na mumatirio hinga andu aitu ni mathoire gukunyanirwo na kuhenio na problem ya William Ruto na andu a nyumba yitu ni maheni gutiri undu ungi andu aitu mekite uguo maugaga ona ni kaba guikare akaba matunywe indo ciothe no ndukamahenie na ndukamakue wana tondu andu aitu ni mathoire muno kuhenio tondu andu aitu biu mamuheire kura makimenyaga ti umwe wao na makimwitikia tondu ni amerire ciraniro nyingi muno ciraniro iria ciothe ciranirwo cia gwikira andu mbeca muhuko Gatonye na andu aitu ni makiendete tuthendi riu ri tura tunini mari na tuo muhuko ri ntwarutirwo andu acio ona makiendaga uhinga no magikuhenie ni marakwenda no ni makoremwo ni gukiririria koguo turauga atiri ni tutige uhinga na maheni makuga ni andu turanyitithania ni auge ni nduriri iria ingi aracokaniriria kuhura nyumba imwe na ni ona thina wakwa ti ati ni kunina andu aitu ni amaingate ria kwenda kuingata ni kiha giakwa na ruo rwakwa ni ati andu aitu aria thure maranyitanira nake kunyarira nyumba itu ni hau no riu ni hau handurite muno Gatonye haria ndiraigua ndina ruo ruingi muno ngoro-ini yakwa ni ati andu aitu mari ugo turaria manyitanire nake kunyarira nyumba itu na kumingata thirikari-ini o makimuhuragira ruhi o makimukumagia o makimugocaga riu ni hau no ndiramaga tondu ngwire umuthi uyu Gatonye ma MP aitu 42 mangikore baruya irekire meta press conference umuthi mauge ma PS maitu matiko ingatwo magutire mundu ngiingatwo tondu uguo niguo andu mareka ni uronire akabangite kuingata Martha Koome Chief Justice mutimia witu kuma kuria Meru mwena wa Imenti riria ndonire andu aitu othe ni makirire ni kuingatwo araingatwo ni mubangire ndaumira hangithie Meru ngiruta statement ndi Meru ngiuga tutigwitikira andu a Meru na andu a Kirima mutimia witu ndakuingatwo na ni twarega no gutigana uratiganirwo nake kahinda gaka ndigwija ni matigate nake completely no ndeto icio ndamba gwikate na mucemanio urari guku Keren bunge ya Meru ni maratangathirwo marerwo president ni aretikirire kwamba gutigana na mutimia uriku ni tone ndaririe abunge aitu ndirenda kumuria atiri na maseneta aya maceraga na William Ruto mutikirutire umuthi mukirute wira wa ruriri tondu andu aya ni mamuthurire muthie mwike press conference umuthi mwire William Ruto ndakavute ma PS makirima at least mukirute kawira kanini ka ruriri mugakiririkana gwate ni mwahonokirie ma PS maya angikorwo baruya ni irathire irahonokia wetangura akienda kuingatwo ri
angikorwo cumari ni wathire urahonokia Nurudin Haji inyue kai mutange kirutira mukiarie mukirute kamugambo mukire William Ruto andu aya makohire kura ma PS maya makirima matigakingatu angikorwo no nginya ohera ira Odinga itiri tondu we ni uramurehire tithwiri nduruti andu aku ukimuhe no andu ai tutigane nao no na magakwaria andu acio ni magaweka press conference yes kana hiyo gudario muthi agiconoke hanini ambe amatige wiki igiri ithatu kamwira amenyete uria gwika no akiroretwo ni ndaria na ni uhoro wa ma no uhoro cio arabangaga iyo na ira ona nathie kanitha ni wira cio arabangaga hihi ahota gugiciria ambe agitige hanini no ni wega tondu ni ndiraigua ni aguka kirima kuma mweri mweri ni tugukorwo ciuria nyingi muno cia kumuria tugukahoteke turiki nigetha ngeyoie kiuria gigi ona gwenda kuria tutanamba kuruga kiuria kaundu kau gangi gatonye your excellency mukioana na William Ruto ni akumenyete kari gathi Gachagua uria acukire kumenya mwi thiini wa thirikari kana hihi ni onaga ta wa mwihithiire ugituika njamba mwaingira thirikari-ini no na haria mbere tondu nguririkana ugitwira munene agutuma ni uriuga yesa no gukorwo hihi ni onete ni uguikara yo yesa no mwaingira thirikari-ini akiona mundu ungi hihi matanya make matari mundu ungirugamirira andu ao uria wacokire kuhana hihi akiona mundu ungi uria ateciritie ni gukorwo ari munene ajui actually ciugo cieritwo ati ni wageragia kumu blackmail ni ajui na ndanyendaga no ni abataraga konju ni ajui ndire mundu wa kugatwo na ndioagwo njeki imwe no ni abataraga nigetha atuike president ndirenda njithie kumuteithia na akiona agikuo ni marathikiriria akiona ni akwenda kundua deputy no ni acokire akibanga agita bunge akimahe mbeca akimera bauga matikunyenda makwenda mundu ucio ungi uria aracokire kuhegete ni we abangite no we abangite no ni amenyaga no ni ndituika tondu nigetha ahote kuruga haria ni endaga mundu ungihota gucokanaria kura cia Gikuyu mundu wina rurimi rwega mundu raiguo ni andu na mundu maretikia no ndanyendaga thirikari-ini tondu ni oi ni ndire mundu wa kugatu na ndire mundu angihota kuhuthira no ni ahuthagira kanyama kau kunyenderia guoya o hindi ciothe ndamuria kiuria akanjira we no ya bunge matiakwendaga ni ndakohire gite giki kira no yo abangite nigetha ature anyendagiria guoya na no ya bunge o uara mahire mbeca manyingate abunge aya tondu abunge maraheagwo 500,000 na seneta milioni 10 abunge acio hindi ono wa mahete mbeca we mwena ngimwira munene andu anu uramahe mbeca agitua ni abunge matirakwenda no ni ndirakwenda atuire ahuthirite kaundu kau kunyenderia guoya o hindi ciothe ndamwira kaundu gaka tikega gaka gatiagirwo ni guthii uguo akanjira we tiga ciuria nyingi no gite giki ni ndakuheire no ya bunge matiakwendaga tigene ni ndungire deputy president akahuthira kunyenderia guoya ni oi ndingikatwo na ndingetia ruriri na ni oi ni ndibata na mbeca tondu ko ndina bata na mbeca umuthi undigire giti-ini tondu no mbeca ngihe ngakira uria arekara bunge ndathie kwaria akanengera mbeca ngakira ndathie kwaria akanengera mbeca ngakira ni ndingigurika tondu wano na ndina bata na mbeca ni mutimia yakwa ni mutungatiri ona mehuthire na kurieri 2,000 ni muiganite njuiri mwana ciakwa ni ngimanire kama maundu macio kengei thina wokire tondu ndarora ndecurania ndarora mundu uyu ni abangite biu ndakarikia na ithui endaga gutuhuthira tumukinyie no reciria impeachment yabangitwo tene ni amenyaga tutikarikia hamwe in fact endaga kunduta 27 no riyo ni ndina umarufu na andu ni maranjigua akiona andute mbere nigetha ahote kudiro na nyumba ino itu to ni onire ndi ndangihota kudiro nayo ni ngumugiria na ndingimwitikiria no ni amenyaga biu tutikarikia nake thabari tondu uria abangire nyumba ino itu ni we ndingitikira na no Ngai gatonye Ngai ni wa ciama nyingi ati ni ndariho kahinda kau tondu maundu maya marekika riu mangiekikire miaka iri mbere no njugi atiriri ngwenda kwira andu matikamake gutire mbura itakiaga na nyumba ino itu ndiguthira na ni nyumba ndathime na Ngai ni amiendete uria tugwika no kunyitana na kwendana na njiri andu a nyumba itu metikira
tugayukanio nĩ twathira Okay. nyũmba ĩno gũtirĩ handũ ũkamĩigua rĩngĩ ũthamaki-inĩ wa Kenya kana handũ na nyũmba ĩno itũ ĩngĩrĩkia kũnyarirwo ĩthire rĩu nĩ biacara citũ ikwerekerwo na maũndũ marĩa mangĩ tũkoragwo tũgĩka koguo njĩre andũ a nyũmba itũ atĩrĩrĩ metĩkĩre tũiguithanĩrie tũcire kĩmwe tũtigetĩkĩre kũgayũkania andũ a Meru andũ a Embu na andũ a gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ tuikare tũrĩ kĩndũ kĩmwe twendanĩte twaragia kĩmwe tũciraga kĩmwe tondũ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ ona kahinda gaka kĩrĩa kĩgirĩtie tũninwo biũ nĩ tondũ twĩna ũrũmwe no nĩ tũgĩtindĩkĩtwo mũno no korwo ambunge ya itũ Ngai no amahutie tu metĩkĩre gũcoka mwena wa nyũmba mbara ĩno itũ no gũthire ĩngĩthira mangĩthiĩ mere William Ruto ndũkũhũra andũ aitũ rĩngĩ ndũkũingata andũ aitũ rĩngĩ wĩra ũguo arerirwo nĩ Baruhia mbara ĩno no gũthire ĩngĩthira na nyũmba ĩno itũ no ĩrũgame koguo niĩ nĩngwenda kũmahoya na gĩtĩo Ngai witũ ũrĩa ũrĩ muoyo amahutie ngoro ciao maririkane kũrĩa maumĩte matige kũnyitanĩra na mũndũ ũrĩa ũranyarira nyũmba itũ ũramĩnina meroreire makĩmũhũragĩra rũhĩ makĩrĩaga nake makĩnyuaga nake rĩrĩa nyũmba ĩraninwo metĩkĩre ũmũthĩ ũyũ mahonokie ma PS maya maitũ mathiĩ marute statement ũmũthĩ ũkorwo no metĩkĩre mere William Ruto abana nĩ twarega ndũkũnina andũ aitũ nĩ twakũheire kura 47% ma PS maya wanegociatire na Gachagua 15 aya ndũkũmaingata menya kũrĩa ũkũrutĩra Raila itĩ tondũ ithuĩ nĩ twakũheire kura citũ na kura citũ ndũcoketie korwo nĩ ũcoketie kura citũ rĩ no tũkĩarĩrĩrie rĩu niĩ hau nĩho ngwĩra andũ aitũ please aheshimiwa ageriai ringwo nĩ tha mũririkane ciana ici citũ nĩ airĩtu anini nĩ anake anini rĩu nĩ makĩingatwo rĩu niĩ ndĩrarĩ na aruti a wĩra 300 maraingatirwo matirĩhĩte nyũmba matirĩ maheo gratuity ciana ciao ciĩ mĩciĩ no kũrĩra mararĩra rĩu ningĩ ya 15 rĩmwe auga ningĩ nao mathiĩ bara mwĩroreire na mwĩna ũhoti wa kwaria ũmũthĩ ũyũ mwĩte press conference muge ona inyuĩ nĩ mwarega andũ aitũ maingatwo ũrĩa andũ rĩrĩa ingĩ ireka karĩ kĩ kĩa mũnyitire. Okay. Yeah. Your Excellency, ũiyũkĩtie atĩa ndeto ĩno ya broad based government tondũ ndaigua kiuga ti ta ũretĩkia hena atirĩ gũtirĩ kĩndũ kĩranyitithania andũ hau nĩ ithuĩ tũraingatwo thirikari-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhũ atĩ kĩa broad based tondũ ona ĩtaragĩũka thirikari ĩrarĩ kuo nĩ ĩrathiaga na mbere ũhoro ũcio wothe wa broad based nĩ wa kũingata andũ aitũ thirikari-inĩ rĩu rĩ national treasury nĩ tũratunyirwo interior nĩ tũratunyirwo makamĩtĩ mothe marĩa ma budget rĩu Mũgĩkũyũ mbeca cia Kenya harĩa cigagwo ndarĩho harĩa igayagĩrwo ndarĩho wĩra wake no kũrĩha igoti na nĩguo President William Ruto araugire ũnyitanĩri wake na nyũmba ĩno itũ no tũrĩhe igoti peke yake gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩnyitanĩra rĩu niĩ ndakĩbangĩte wega biũ matonye nĩ ndageretie ngekĩra mũndũ witũ kũrĩa ikũmbĩ rĩa bũrũri akĩroraga indo citũ kũrĩa irĩ ngekĩra mũndũ witũ ũgitĩri ngekĩra mwanake witũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro atũgayagĩre mbeca agakĩona tũtinahatĩrĩrio rĩu rĩ andũ acio othe nĩ marahũrirwo rĩu rĩ twĩ njaga tũikarĩte ũguo rĩu ithuĩ no tũkĩrirwo agĩkorwo broad based ndĩngĩkinyanĩria ũnyitanĩri ũreciria ũnyitanĩri wa kĩbũrũri ũngĩkinyanĩra atĩa bũrũri ũyũ ndũrĩ na thĩna Gatonye wa kuga atĩ kũrĩ andũ mararũa na arĩa angĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũranyitithanio gũtakĩrĩ thĩna nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ iguĩte rũkĩrũa na rũrĩa rũngĩ no William Ruto ũrahũra nyũmba ĩno itũ we mũndũ na ti andũ ake ithuĩ tũtirĩ na problem na andũ a Kalenjin by the way ona maikarĩte wega mũno na andũ aitũ na nĩtwendaine na mararuta wĩra hamwe makahikania makaruta wĩra ona rũrĩrĩ rũu rwake rũtirĩ thĩna na ithuĩ nĩwe mwene ũratũhũra gũtirĩ rũrĩrĩ rwĩna thĩna na rũrĩa rũngĩ koguo kuga atĩ nĩ andũ ũranyitithania atĩ bũrũri rĩ gũtirĩ bũrũri ũranyitithania mathĩna ma Kenya rĩ ti kwaga ũrũmwe nĩ economy itũ gũthũka nĩ atĩ thibitarĩ itirĩ na ndawa nĩ atĩ ciana cia university ciĩ mũciĩ nĩ atĩ andũ nĩ metirio magoti matangĩhota kũrĩha macio nĩmo mathĩna marĩa mekuo me Kenya okorwo ararehe andũ macovu mathĩna macio rĩ no ndĩmwĩtĩkie no athiĩ ngari igũrũ rĩ ndarauga ararehe andũ aya kũruta mawĩra macio arauga ndehete andũ aya nĩgetha tũnyitithanie kĩ bũrũri na tũnine ũkabira na ngwĩre Wambũgua hĩndĩ ciothe rĩrĩa waigua gũkĩrwo kũninwo ũkabira rĩ
ithuĩ tũkoragwo tũkĩorotwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ akoragwo akĩorotwo tondũ andũ arĩa angĩ othe macemania rĩ gũtirĩ mũndũ waragia no ithuĩ tũngĩaria rĩ twĩna ũkabira ithuĩ tũngĩarĩrĩria andũ aitũ rĩ twĩna ũkabira o rĩrĩa rĩothe tũngĩaria maũndũ ma nyũmba itũ no rĩo kwĩragwo kwĩna ũkabira koguo njuge ndeto icio cia broad based nĩ president akĩgeria gwĩka ũrĩa ekire 207 kũnyitithania nyũmba iria ingĩ gũtũhũra no niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ndeto icio itingĩhotekeka tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maregete na mena ithuĩ in fact nĩ ũndũ wa kurĩre twaheire William Ruto na support ĩrĩa twamũheire nĩ tũraheo gĩtĩo mũno nĩ nyũmba iria ingĩ makauga tũrĩ andũ ega na tũrĩ andũ ehokeku na tũrĩ andũ mangĩtwarana nao as we talk ikamba na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe as we talk Gĩthii na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe as we talk Maathai na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe as we talk andũ a kũrĩa Baruhia twĩ kĩndũ kĩmwe ngwĩre gũtihotekeka ndeto icio William Ruto arageria kũbanga gũcokanĩria nyũmba iria ingĩ ihũre nyũmba itũ itihotekeka tondũ nyũmba ici ingĩ nĩ iregete na twĩna ndũgũ nacio na nĩ tũraranĩria na ngwenda kwĩra andũ aitũ matikamake na matikagĩa na guoya kĩrĩa tugĩ kũgĩa thĩna nĩ andũ aitũ kũingatwo thirikari-inĩ acio nĩ akũmaingata MP aitũ mangĩtĩkĩra no mangĩrega ũmũthĩ ũyũ mangĩhutio nĩ Ngai maigue mahutio metĩkĩre kwaria ndeto icio no irũgame. Your Excellency andũ no mecirie ndũraria ndeto ya ma ũkiuga broad based ti ũndũ ũngĩ tondũ we mwenyewe nĩ ũretaga Mheshimiwa Raila Odinga ũkamwĩra oke mũnyitanĩre amũteithie kũingatithia President William Ruto andũ to magĩcirie nĩ tondũ Mheshimiwa Raila nĩ ararigie gũka mwena waku nĩkĩo ũroiga ũguo niĩ ndinauga oke tũteithanie ndaugire atĩrĩrĩ agwa AU rĩ ena maũndũ merĩ angĩka anyitane na mũndũ ũrahinyĩrĩria Kenya kana oke kũrĩ mũingĩ na angĩmwĩra mũingĩ ũyũ rĩ atũrage ndagũtuĩka president no mũtue yaugire no kũmũhe ndamũhire scenario ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgĩtua matua marĩa ũgũtua rĩ wĩcirie ũkoretwo ũkĩenda gũtuĩka president mĩaka mĩingĩ William Ruto nĩ president na arenda gũcoka ndangĩgũtua president aya angĩ ithuĩ no tũgũtue tondũ tũtirĩ president ndamũheaga scenario kũmwĩra arore agĩtua itua rĩake kana nĩ akwenda kũnyitanĩra na William Ruto kũhatĩrĩria Kenya kana nĩ akwenda gũcoka mwena ũrĩa Kenya kĩ na tondũ nĩ aratuire itua rĩake rĩ aratua nĩ akũnyitana na William Ruto ahatĩrĩria Kenya rĩ wenda gĩthiĩ na mbere ithuĩ a Kenya aya angĩ nĩ tũkwĩbanga na nĩ twĩbangĩte wega na ti kũũru gatonye thĩna tĩ atĩ gĩthurano kĩrĩ o kũraihu na mathĩna nĩ maingĩ mũno tarĩu andũ arĩmi a makadamia no kũrĩra mararĩra nyamũ ndamateithĩtie kuga makadamia mũndũ enderie gũkũ nĩgetha mendie mbeca njega rĩu nĩ iracenjirio ndehuta kũratuĩka no nginya twarwo me processed rĩu makadamia ndamakorete me ciringi 30 ngĩingĩrĩra tũgĩthiĩ igana rĩa 20 kilo rĩu ningĩ magũcoka ciringi 20 ciringi 30 mathĩna macio makĩrĩ o kuo no rĩrĩa nduma ĩkimanĩte ki ũkirie gũkĩa no mĩaka ĩrĩ tũthiĩ gĩthurano nĩ tũkũgĩa na kamweke no uge itanya rĩa Your Excellency no uge itanya rĩanyu rĩa kweheria President William Ruto 2027 no uge nĩ rĩa ritũha kuona rĩu nĩ manyitanĩte na Mheshimiwa Raila ritũhĩtio na hanini tondũ rĩrĩ ndigwĩciria gwĩkĩthura Raila angĩmuongerera tondũ andũ a Gĩthii matũũra marĩa Raila nĩ mararegire ndeto icio andũ a Baruhia nĩ mararegire ndeto icio nginya gwake Njaruo itirenda ndeto icio ikamba nĩ regete ndeto icio gũtirĩ kĩndũ angĩongerera William Ruto nĩ andũ anini mũno na andũ acio akĩona matikagia kura arahotirwo gĩtĩ gĩa president andũ ake me mũciĩ president we mwene andũ ake 700 matiaumĩrire gũikia kura koguo rĩ angĩkauga nĩ William Ruto rĩ andũ acio matikaumĩra na ikamba rĩ rĩtirĩ nake Gĩthii rĩtirĩ nake Baruhia rĩ rĩtirĩ nake William Ruto rĩ kura iria twamũhete gũkũ milioni 4 rĩ hatirĩ rĩu atigĩtwo na kura cia gwake ona gĩthurano kĩu angĩrũgama angĩgwe namba 3 kana namba 4 koguo ithuĩ na tũtirĩ na wasiwasi in fact wasiwasi witũ nĩ atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkũraihu mũno na nĩguo mathĩna makĩingĩhire nĩguo andũ mathĩnĩkire rĩu andũ nĩ mararemwo nĩ gweterera mĩaka 2 makauga nĩ mĩingĩ mũno no ngwenda kũmera meterere na gũtirĩ mũndũ ũrauga William Ruto ehere tũrathiĩte gĩthurano ithuĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ wa gatiba na no nginya gatiba karũmĩrĩrwo akeherio nĩ andũ na gĩthurano tondũ nĩguo kwagĩrĩire ona ndeto icio Raila araragia atĩ nĩ endaga kũgarũrwo nĩ jeshi ndeto cia maheni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu icio no ndeto cia maheni tondũ jeshi president we mwene jensi maumĩra nĩwe wametire street-inĩ agĩcoka akemeheria koguo kuga atĩ jeshi nĩ endaga kũmũgarũra icio nĩ ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ
no ndeto cia kugeria gwitarĩria nĩkĩ kĩratũmire athiĩ kwĩ William Ruto no ndeto cia maheni. William Ruto gũtirĩ mũndũ ũngĩmwehutia na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩtarĩ gatiba-inĩ tondũ tũtingĩthiĩ ruti ĩyo ona ekĩte maũndũ marĩa ekĩte gũthũkia bũrũri gũthũkia economy ndangĩeherio na njĩra ĩngĩ na tũtingĩtĩkĩra na tũtingĩenda tutikwenda gũthiĩ njĩra ĩtarĩ ya gatiba akwenda kweherio gĩgatiba na njĩra ya gatiba nĩ gĩthurano gĩa 2027 andũ mahũre kura mathure mũtongoria mwerũ ainũke kuoya mũtongoria ũngĩ nayo nĩyo njĩra ĩrĩa niĩ ndingĩenda kuga nĩyo yagĩrĩire na tũtingĩthiĩ njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya gatiba njĩra ya gatiba tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri wa watho na nĩ wega kũrũmĩrĩra gatiba koguo ngwenda kwĩra andũ menyitie mĩcibi meyũmĩrĩrie mĩaka ĩrĩ no kĩrĩo mĩingĩ no gũtirĩ mbura ĩtakĩaga Ngai witũ no agũtũkanĩkanĩra kahinda nĩ gagũkinya na kahinda gakinya nĩ magwĩkora kwagĩrĩire. Njĩtĩkĩria twambe tũtithie mwĩroreri witũ wa Kameme TV mũthikĩria wa Kameme FM tũragũtangathĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen tũranĩria na Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya His Excellency Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tũgũtithia nĩgetha twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩmwe ndũmĩrĩri igĩrĩ tũcoke o thutha wa ndagĩka ĩmwe tũgĩcoka kaũndũ kau woigaga 2027 he maũndũ megiĩ ibandĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria o hanini nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Umechukua? Umechukua? Yeah. Orerorera Kameme TV. Kwa Rally, everyone's an underdog because this is not a game. This is the ultimate test of human and machine. The World Rally Championship. There's nothing like it. Jione from 20th to 23rd March live on DSTV channel 227 or GoTV channel 63. You can also watch on the go with DSTV Stream. Big country. Let the African adventure begin. The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa. From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world. 2025 brings together the best of the best. Get ready for thrilling new stages and the all-new Rally Village at Morendat. Get closer to the action. Experience music, culture, food, and so much more. That's a big moment. Safari Rally ni yetu. Twende. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano turenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta,
hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekeria na opposition githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV oro hamwe na muthikiriria wa Kameme FM. Tabarĩra itũ ya rahoka tũgĩkũririkania atĩ tũrakũmemerekeria imwe kwa imwe kuma mũciĩ wa the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi wa Gachagua, na ĩno nĩ tabarĩra ya arahoka ĩgũkinyĩra radio na TV ya Kameme FM na Kameme TV. Na welcome back, Your Excellency. Na gatonya tana thikuria kiuria kiu kingi na nituroya mawoni maingi muno kuma kuri athikiriria aitu tondu na eroreri tondu ni makiri ona nenda-ini citu. Na Your Excellency negugite ni gukuria kiuria tondu andu a Mount Kenya ni maroneka ta mari na marakara ma mwanya. Na marakara ma mwanya hihi no akorwo rimwe ona mamwe matikiritwo ngoro-ini ciao ni uteti uri urathie tondu ni gukorwo ni ta marikitie na ateti amwe oro kabere ni uria maundu maikarire especially thutha wa githurano. No akorwo hihi marakara maumanite na kwaga motungata maria matanyite na maria merirwo tondu andu magithurana ni merirwo maundu maingi muno muno. Na ni oi andu a Mount Kenya ni andu transactional, ni andu biashara, na ni merirwo muno muno atumia thoko makirwo mbeca ni ikaihura muhuko, anake itwa nduthini we ni aingi ni meritwo ni makagĩa mbeca muhuko. No maundu mamwe magakorwo ni ta maraga tondu Mount Kenya ni mwe ya iria ironeka ta igitwo haraihu na maundu maria mareranirwo ta
and especially wokane uhoro wa imwana tondu imwana ire na marakara macio mwanya na tukirorera muno uhoro wa maundu maria mamakonie ta twambiriria na ibande tondu tungiukata maundu ma ibande kibande nikio kia maundu ni document imwe iria ihinguragira mwanake kana mundu mwithi kwambiriria meke yake ya maundu na twarora Mount Kenya ni ukuigua kuria anake moire ibande imwe ni inite nginya mwaka ingi mieri kenda oroho tukaigua president athie kuruta kibira aranire aroiga ibande ni ituo free na ni ngakorwo na kiuria gia kuria kiraniro ta giki ndie ndakigwa gikirirwo mwanake wa gicigo kia Mount Kenya na riria anacererwo arathire president ni athire kuria North Eastern na akinya North Eastern aroiga ibande riu ihingurirwo andu othe na aroiga masifu niyo megutuika mobilizers nigetha andu othe a North Eastern makorwo makioya ibande undu ucio ngi hihi nginyitithania no horo ucio ri no gukorwo marakara ma Mount Kenya ni maroima na nginya na miario iria andu maraigua na twaigua ta ni ukugwetete mheshimiwa Wanyama akiuga tuigwo kando na matire na apology ya mugikuyu agituika isolated turacoka turaigua sister ya Raila Odinga akiuga ni makenete muno ni William Ruto gucoka no na muru wa nyina tondu undu ucio ni ukuhingura maendeleo muno mathie kwao oroho tukona Mount Kenya indo iria ciambiriirio kana project iria ciari igune Mount Kenya na ni imwe cia gwetagwo hindi ya campaign iria mwekaga ta barabara cia mau barabara eno ya kuma haria Keno guthie Marwa no ukorwo marakara mandu a Mount Kenya mamwe no magiona ukorwo maumanite no teti moimane na gutiganirio maundu-ini ta maya mamwe maria mereirwo na wari umwe waria mekirite muhuri ati maundu ma ni magekeka riria thirikari ya Kenya Kwanza ikoya giturwa egio muno Kiengei andu a Mount Kenya marakarite ni kuhenio na kuhuthirwo uru andu aitu ni mendete kuheo gitio na ni maiguaga uru muno ungimakua wana umaheni ucoke umahuthere uru ucoke umathekagirire andu aya Mount Kenya mathurire William Ruto mena wendo muingi muno na makimwitikia na ni ndanyitire itemi nene muno kuiguithia andu aitu ati maundu macio aramerera ni ngahakikisha ati ni marithiaga na mbere riu riria okiria kinjeheria andu aitu magikiuria riu ri mundu ria wari guarantor wa William Ruto ni Rigathi wa Gachagua uria twehokete ati maundu maria twerirwo ni marihingaga riu ndariho project iria ciothe cianjiriirio ni Uhuru wa Kenyatta thini wa Mount Kenya region gutiri ona imwe rikite barabara cia mau ni ciarugamire in fact supplementary budget irekirwo mbeca ciao ni ireheririo reiguire mubunge wa Nahuatl Tondu North akihura wa bebe na ndoi tondu wari o agithiururuka ati mbeca cia mau ni ireheririo thini wa supplementary budget project ciothe cia Nyandarua cia barabara kuria engineer kuria Kabuteni kuria Shamata twathire na president tukiruguria matinga matumire thutha twainuka ndeto icio nicio irakaritie andu akirima to ni mathuire uru muno gukuo wana na kuhenio president mugima agoka na matinga akanjiriria barabara akaumagara matinga makamoma thutha andu aitu ni arakaru ni undu wa magoti tondu magoti maya ri ni maingi muno na gutiri wira urarutwo andu matikorwo thina na kuriha magoti gatonye no mende mone wira uria urarutwo na magoti mariko na magoti macio andu mararihio magoti na gutiri wira urarutwo thibitari wathie gutiri dawa tariu turario uguo kwina crisis nene muno ya thakame andu menda kuhera thakame tondu gutiri mihuko ya kuoya thakame na reagents iria cikaragia thakame yo ikare ta komanta as we speak andu aria mena thina wa murimu wa mukingo gutiri mbeca cia guthiururukia dawa icio cirendekana ciringi bilioni 1 as we speak ciana nyingi cia university ciri mucii president akorire Uhuru wa Kenyatta athondekete ndeto cia NHIF aroka mubango ucio wothe arautharuria ugikinyirwo mbeca cia ungumania uhoro wa university help ni warutaga wira aroka aratharuria mubango ucio riu ri andu a Mount Kenya matingi akurakara tondu riri hindi ya Uhuru wa Kenyatta ri mwana wake ni athiaga university riu ari mucii hindi ya Uhuru wa Kenyatta ni athiaga thibitari agathondekwo akarihirwo akainuka riu ri nwekirwo harambe project iria ciothe Uhuru anjiririe ni ciarugamire in fact gutiri project ona imwe president William Ruto yake anjiririe thini wa kirima
ona emwe yake project iria ciku ni cia Uhuru wa Kenyatta onoko ni tugutindika irike ngatho citu ni kwe Uhuru wa Kenyatta tondu wajiririe project iriku icio utiri project one mwangi ari uhoro wayo riu warora maundu maria marakaritie andu macio makumahenia namba igiri kuruma andu ni erigite ringi kuga andu aria maramuria ciuria mena pepo mbaya andu itu ni mathuire muno Gino na Irumi tondu andu itu ni akristiano ni andu megitio na andu mehete gitio ni araugire andu ni stupid ni araugire we na PhD mundu tare na PhD ndagiriwe kumwira undu na no andu aingi mamuthurire ona matire nginya degree akiona tia form 4 na mamuthurire makimuhe gitio mamwendete agacoka akaruma andu akera andu ati mundu tare na PhD ndagiriwe kwaria kiaria na ndagiriwe kuga ati Kenya ndirathie wega yet ndukunindi PhD kumenya sha ndiraruta wira ukunindi uguthi thibitari ukore system yo ndiraruta wira nduranindi PhD nduranindi PhD kwiro barabara cia mau ni cia rugamire nduranindi PhD kwiro magoti ni mongererekeire nduranindi PhD kwiro bururi we na ungumania riu ri horo cio wa kuruma andu uthamaki wake ugatuikana wa Gino na Irumi na kunyarara andu ndeto icio nicio irakaritie andu a Mount Kenya ona muno ti uteti na njugi atiriri tumenyerere muno taru ni arabanga guka Mount Kenya kuma mweri imwe guthie na kumbere kurari mucemanio guko Keren abunge ni maretetwo abunge 41 marakirwo president ni akwenda guka Kirima ni andu igana metayari ala mena project kwanza marakiuga utiri project yo nemwe agiuka ku launch na matingienda oke project icio itekiritwo besha tondu ni magutigirwo bara thiini wa ground na tayari mena bara nene muno thiini wa ground magicira marakiuga ndakambe guka ground ambe oke kuria Sagana State Lodge ambe areherwo atongoria amaririe nigetha mathie mamutemere njira na atongoria icio kuratuika o gicigo kia bunge kirehwo andu 2,000 na bunge ara marakiri kuo marakira ucio maramwira andu acio uria kuhiana to ni kuru muno mathondekerwo budget ya mutongoria ciringi 5,000 nigetha moke mathikiririo na president arauga nigetha mathie makiaririe na andu maracoka maramwira riria agoka ground ti njega andu aria makamombira ico tore kureketwo guku Nairobi maheo mundu ciringi 1,000 nigetha mahote kumuthikiriria riu njugi atiriri atongoria aria magucokaniririo matwarwo Sagana State Lodge muthie muhenio ate project ni ikurika agakira nige guthondekwo ndeto icio mwahenio cia maheni ri nigetha muthie muheni andu ri tondu mwaheo ciringi 5,000 ri ni uru muno guthie kuhenia andu tondu mwaheo ciringi 5,000 no wega ungitua atia o mbere ati ni mekuhenio tondu riri ngiciria atongoria mangicemania kwaria projects it's a step ya mbere in the right direction atiriri gatonye tutarathuru twari na kindu gitagwo economic forums tugithikiriria maundu maria o county irenda tukiandika ndukunindi kuria andu maundu maria marenda tondu bwe mareta kuria ati maundu maria priority ni mariku ndungiuria andu priority to ni ciuikaine twathire county ciothe 47 na ici cia Kirima ciothe 11 ndariho na tukiandika maundu maria mothe marendekana ndukunindi guthie kwira andu bara ni ikurika rikia ukiwikite uhingure tondu una guthie kuga barabara cia mau ni ikurika bara icio cianjirio ni Uhuru kahinda karaihu uratinda ugita atongoria niki kumera ni ikurika ni nduga ni ndeto cia maheni cia guthie gutema njira nigetha ahote guka kwariria andu ndeto iria ciothe irendekana gwikwo Kirima ri itirabatara mucemanio barabara cia mau ni ciuikaine ni irikio barabara iria ciothe irugamite ni irikio ni ciuikaine mai mathie marikio thitima iria irikio sha ithondekwo university ithondekwo gutire kindu kiranindi atongoria ate gutaririo tondu maundu maya ri mothe ni maundu moikaine na gutire mundu to thina uria wikuo na gutire mundu to uria kwagirwo ni gwikwo koguo njugi atiriri ni mugukiona micemanio kuria Sagana roya atia mucemanio ucio mubango wa mucemanio ucio wa president Mount Kenya ni kaundu uraigwika katari kaundu renda kaundu tarayukia ndiraguga atiriri no kwira riria andu aitu micemanio ni president ni aguka na atongoria aria maracemanitie marari 41 muthenya wa Friday
tukiri ona andu kuu thiini marakiuga nigetha mateme njira kwambe gwikwo delegation ciambe ciuke na kuragethondekwo budget o mutongoria ciringi 5,000 nigetha moke makiaririo bathi mamutemere njira nigetha akihote guka riu ri nake president turamwira ni karibu athiuke no tungienda okorwo ni aguka ri oke Friday ku atiga guka kwiranira kana guka ku inspect tondu we ti engineer ati kurore kinyete ha ucio ti wira wake uti engineer we ni president ekora Mwai wa Kibaki akaga Mwai wa Kibaki ndaumage no State House na ndu wa muona ngari iguru Mwai wa Kibaki aumagera bara ya rika agoka akamehingura agacoka State House bara ici ciothe ni arikie ciarikie okehingure demu ni arikie ciarika okehingure you know no guka ati ni bara ara inspect arenda guka ati kwariria andu nigetha kuhurwo bicha ndeto icio itingiteithia mundu ona omwe no gukwera kwira andu itu atiriri mweterwo mbeca ri muthi muoe tondu mugikwe ugaga njogu ndiri athi kuona mugongo na ningi ng'ombe ndingire kwena iria mbeca ici ni cia muingi na bia ici to ni nyingi ri ona mwaga kuheo andu akirima ni kuheo andu angiteithia ira hena wona Nairobi ri ona inyuri ai tondu ndingimwira mutikare mbeca no mwimenyerere mbeca icio ni nume tondu mbeca icio nyingi ni iria ciagirwo kugurira andu ndawa matibitari-ini riu inyu muraria mbeca cia andu marakua andu aria maraheana mbeca icio ri ni aria mena thakame ya agency nio marugamirire agency ikiuragwo koguo mbeca icio ri na riu ndera andu aitu ri wimenyerere muno ciena mugiro mbeca icio ndugatukanie na ciaku wanengerwo mbeca icio urie na kanua kana urie thiri ndugathie kugura mahiu ndugathie kurihira mwana nacio cukuru ni mbeca nume tondu mbeca icio ciagiriirwo ni kugurira andu ndawa thibitari mbeca icio ri ciagiriirwo ni guteithia andu aria mena mukingo mbeca icio ri ciagiriirwo ni gwika maundu maria marateithia andu aria maragieka no ndikimwire ni aguka no oka ri no twende kuigwo Kamurang'a ri ni agakira andu a Murang'a kira kiratumire aingate ndi Nyoro aneane gite giake Siaya oka Nyandarua ri akiri andu a Nyandarua John Methu ri na Wanjiku wa Muhia ri aramameneire ki kana mundu ungi aragire ku Nyandarua araheana iti ciao kuraihu athie kundu gugwitwo Kirinyaga ri akiri andu a Murang'a Gaceri ri araingatirwo niki kamite ya jaila kia watho na mundu gwitu Murang'a araingatirwo niki athie kundu gugwitwo Kiambu ri akiri andu a Kiambu ri Karungo wa Thang'wa ri aramumeneire ki maundu macio mebatara no nginya ere andu tondu andu nao ni makiendaga kumenya tondu ndungikihura atongoria aitura matekite mahitia na angĩkorwo nĩ mekĩte mahĩtia mere mekĩte mahĩtia marĩkũ na akĩmatarĩria mere atĩrĩrĩ ndĩragire kuoya mũndũ ũngĩ gũkũ Kiambu ndagikata Karungo wa Thang'wa gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩire kana gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa Mount Kenya koguo ndĩmwĩre athiũke no ndagoke na macontractor macoke mamume thutha na niĩ okorwo nĩ wanjũrie rĩ ndangĩkĩnjigua rĩ korwo nĩ wanjigue rĩ niĩ ndingĩmwĩra eterere oke bara yarĩka oke damu yarika oke undu muriku oke arugurie undu muriku undu uroneka no ndeto cia kwirira andu ni anogu ni ndeto cia kwirirwo tondu kwirirwo ti kunengerwo riu ni mwaka wa gatatu turathie guthira aturaga kuwiragira andu maundu macio matirikaga ni twahitanagia nake muno gakimuria riu ri twari nake haria Nyeri kuhingura affordable housing handetagwo Blue Valley ndio ko ndacoka njire town thutha wa mweri umwe ri ngikora ma contractor maria twarehete ni mathire ngithie ngimwira munene kuria twari nawe gwitu kuria Nyeri kundu gwetagwo Blue Valley ri twathie nawe ri twahingura andu acio no guthime akiuga hau akioya thimu akihurira PS wetagwo hinga akimuhe ni anga ki haya ngikara meri 3 ngimukora ngimwira contractor uria munene twatwarire Blue Valley ri ndari acoka akinjira we wacha fitina ona na niguo kundu guothe kuhiana ati gutire kindu kiruguritio kirathie na mbere na nimo maundu mara turauga agigiuka ri akikorwo na ndeto njega cia gutariria andu tondu andu aitu ni andu ogi na matirenda kuhenio no ni kuona your excellency no kuona thavari no eka undu kega ga kweheria notion ni ati Mount Kenya ni isolated to ni athiete ni icera Nairobi ni acete kuria gucera gutheriti kuonania Mount Kenya ti isolated ungigicera ri Murang'a ri na no ingatete ndi Nyoro ri gucera gwaku ni kwa wiro riku ndikuti kuherekia andu
mundu gwitwo Gatonye waingata mundu wao coka uge no wacera andu a Murang'a muriega ndi mwendete muno ni araingatire mwanake wao icio ni ndeto cio hinga gutiri hindi ugiuka kuga ati gucera gwaku na gutiri wira urutite ati kuri undu kuronania ati andu me thiini wa thirikari ati tono wacera andu marenda kuona maundu maroneka urikie kiundu kioneke taru icera ruria Nairobi Gatonye tono wa kiria ri gutiri kuoneka undu tocio kuma hindi ya wiathi undu uria uronekire Nairobi ino aratigire athukia Nairobi gukira uria ahianaga kuma hindi ya wiathi hindi ya Kenyatta hindi ya Moi hindi ya Kibaki hindi ya Uhuru mutongoria wa bururi angiacerire itura atikaga kirathimo itura riu biashara ikagacira andu makendia cai makendia mandathi makendia nyama mbeca igacenjania President William Ruto icera riake ria Nairobi riratigire gikuo haho no thukangia wa indo arokire na mikora imumete thutha irugamirirwo ni thigari ikiboraga andu eroreire na thigari cieroreire Gatonye na tungirakiugire hihi ni mahitia maronekire muthenya wa mbere okorwo ni muthenya wa mbere na ndaririe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano kurakwire andu atatu muiritu wa TikTok uroyaga thimu thimu yake araguthwo agithie gukinyira anake ara maraguthire thimu ri araguthwo ni ngari arakua anakeru anake eri na hau Chiromo maraguthaga thimu cia andu marerekerwo ni andu tondu andu nao matire na imani na borithi tondu andu maronirie atiri anake a maratunya andu thimu marugamirwo ni borithi maramacina marakua muthungu haha barabara makiuma kibira araguthwo ni ngari cia president na ngari icio cinarugama Uhuru wa Kenyatta ri president tondu gwiciria akire na umundu muingi he mundu wa guthirwo ni convoy yake akirugama we mwene ngari ciake cia ambulance ikioya mundu cikimutwara thibitari na ndakuire ici convoy no ya president ina ambulance igire we mwene ndanarugama ngari ciake itinarugama muthungu cia arakua president nginya gutuma condolence message umundu akiugia atiriri fine mundu ni akiringwo ni akua ni ndi president ri ngari ciakwa itinarugama na hiro ko muthungu ucio ngari ciake ni irarugamire no ko ndangirakuire ona akirute rabi riu ri Gatonye haria president yariri niho ugitiri ukoragwo ri kuma hindi ya wiathi mikora ndithiaga haria president yari yuraga igacoka ainuka riu ri uyarokire ni worokire na mikora thigari ciake cia GSU ciariki company thigari cia kawaida cieroreire andu makiborwo Thika road ino nyanake icio iratonyaga ngari igatunja mutumia Midira ikamutunya thimu ikamutunya kibeti ikamunyita nyondo ange makamahutia nginya ciero atimiene atimia magoritwo na mburi Gatonye ange ni airitu andu marathie university tondu na marauga atiri sisi tumesimamiwa na serikali mutajua sisi niguo maraugaga sisi ni broad based anake riu magitunya andu indo niguo maraugaga sisi ni broad based sisi tuko ndani ya serikali riu ri andu makeyuria atiriri president ri agithia atia andu maraborwo marahuru atimia mageko mitugo miuru mahutagio nyondo na ciero na mikora irugamirirwo ni president na thigari ciake na president ndeto icio ri ndari araria muthenya omwe riu ri aratigire haho Nairobi andu marathukirie indo ciao riu ri andu marigwa president ni aroka na niguo marakijira andu marauga muthenya ungi gutire kindu gitu gikahutio andu marauga tutingihota gucaria indo turemwo ni kurangira riu andu makwihariria muthenya ungi gwatuika president ni aroka andu makehariria andu maratijire mahingite nduka cukuru ikahingwo arathukirie biashara ya Nairobi kimya kimwe andu marathia athara ya mabilioni ma mbeca akiuga ati ni kura aracaria na engari gurutu arenda kuhurwo mbica riu eri ndarenda kumenya nu tondu thigari ciorio ni andu atiri muraga kunyita andu aya nikiga bana ini watu ya rais sasa unajua ndiye mkubwa na ini watu yake riu mikora ni ni andu ake riu jugi atiriri tutire tuona undu toyu ati mundu uyu tondu no mbica arenda onani ati ena andu ati akera bunge ya ODM amombereire mikora iria tunyaga andu indo na mwana kama kauga atiriri tondu ndoragia na kenge niki giatuma mubore andu ona kiarake bora bururi mena andu ake na ithireke tubore
mucera mukundu akundu kagatake riu ri acio riu ni wathiriti yake acio ni wandu riu maracera nake na ngujuge riu ni arathukirie standard ya gitege gia president ri ni amechukithitie bei muno muno igaikuruka muno gatonye Your Excellency, are you bitter? Ni bitter as a person de ni kuigua andu aitu aria maikirie kura ndona uria marekwo ri ni nguigua uru muno tondu andu aya mokirire tha kenda guthura president riu guka ati no kefiu na mikora Nairobi amirugamirire na thigari ciake mabore andu mekagia atimia itu mitugo miuru ciana igutagia nyina nyondo na ciero ndeto icio ni cia gutura mundu muno ni ndiraigua ndeto icio ni cirituhire muno tondu mundu uyu ri aturire ni mukristiano agitikira atia athie Nairobi ena kihima kia mikora akirugamirire mena thigari ciake inyariria andu mayenduka mabore andu morage andu manyite atimia nyondo manyite atimia ciero mariria atimia itu mitugo etari miuru mitugo etari miega riu ndeto icio gatonye ni cia gutura mundu na no ndiraigua hinyiririkite muno tondu ni ndacangire itemi nene muno kwira andu mathure mundu reke tucoke horo wa Mount Kenya tuyuka kurekeriria ni ukuretwo ukiuga ni ukera andu Mount Kenya ni ukamahe direction na andu aingi magaikorwo mena ndiukagumita concern kana guga ki tondu ugaga we no karuta direction andu angi makarigwo itemi ria atongoria aria angi gicuni kia Mount Kenya ta His Excellency Uhuru Kenyatta ukiuga ni wo karuta direction andu makarigwo hatiri na space ya atongoria aria angi gukorwo meho gutiri na kaundu ga kwaraniria nie ndiugaga ni karuta direction nie tare kathi wa Gachagua ndaugire ni nguthikiriria andu ngatangatho ria manjira na ni ndutite wira ucio muno na ni njaritie na andu aingi muno na ndikwenda kwanika hakigaga-ini kuga njaritie na ngania kana ngania njaritie na andu aingi muno njaritie na mabishopu ngaria na mapasta ngaria na andu a biashara ngaria na professionals ngaria na atongoria ngaria na andu a diaspora gutire mundu itaritie nake wagirwo ni kwaria nake wa nyumba ino itu na andu a nyumba ino itu makanjira atiriri na nie ti direction yakwa ni ya nyumba na tondu ni ndikiriho kahinda gakari andu marathikiriria ri ngaheana mwerekera uri andu manjirite na nikio ndatirire ndaugite nguheana Dithemba andu magiko maraingi muno marenda kunjariria andu aitu maugite atiriri mahitia maria twekire manene muno ni guthii uhiki na ngari ene ni twekire mahitia muno guthii githurano tutari na kiama gitu na nikio turachengirwo na nikio turahuthirwo uru makinjira githurano giki kiroka muthondeke kiama kiega kinene na mushirikishe akenya othe kiria tukahuranira iturwa ciothe kuma gia president magavana masenator women rep MP na MCA Kenya ngima haria yaruma na ni ndi mwana mwathiki na wira ucio ni ndutite na ngarikia na tini nyiki ni kwaraniria kiama gitu kiri tayari na tikia ni kiama kieru kana ni kiama we already in existence ni kiama kituge ni kiama jugaga ndi kuheana ndeto nyingi muno tondu mundu uyu twi nake no ndikimui ni watugie mbere no wona ore kire kiama kia Uhuru kia Jubilee na huthirite andu aitu ayengwenda kwira Sabina Chege tiga kuhuthirwo ni William Ruto kunyoruria Uhuru wa Kenyatta kiama kia Jubilee party leader ni Uhuru wa Kenyatta na igoti riraugire niwe party leader riria William Ruto aria gutangatha makanda ati we party leader ri ni Uhuru wa Kenyatta aranyoruria na we Sabina ri Uhuru niwe wakuheire giti kia nominated MP na we mwana witu urahuthirwo ni William Ruto kunyoruria muthamaki witu wa kana Uhuru wa Kenyatta kiama kia Jubilee ni Ruto gituragia igoti-ini tondu enda gukiuraga riu ri twira kiama gitu mukegitira atia mweri ucio wa gatano ndutire thina ni ndibangite ndikirio mundu mugi na mukugia akorire mucemi na ningi riu mundu ni tumumenyete wega biu kiama gitu ni kia mweri wa gatano na ndio tugakiruguria na ni gia Kenya iri yothe na ni tugutangatha na andu othe ni manjirite maumite UDA marenda kuingira kiama kiu gitu na ni karibu na ni tubangite wega na ni twina maaspirant twina andu aingi muno na ni kiama kia andu othe na ni kiama kiega na ni tugugitangatha no ndikimere ni njui na ndina wira president ni ajitie guthondeka ciama ingi
arenda kurehe kirima-ini nigetha tugayanie na ni abangite makandidate bari arenda kurugamia president nigetha tugayanie arugamia andu atatu ana nigetha kura cia kirima igayukane nigetha ciage kene tondu guo niguo gwathire mwaka wa 1992 riria twarugamirie Kibaki na Matiba Moi agituhota uri arigitwo ni ati andu aitu ni uge matingitikira koguo ri njiri andu aitu ciama icio aguthondeka ni tuciui na kahinda gakinya ni tukumwira arenda kuhitha huirubaro ya yellow arehe ya blue na arehe ya red na ya green twaciona turi mwiraga iyo ni huirubaro ihithite candidate ucio rehetwo ucio ni ruto rehete mwimenyerere koguo tondu tukimuwe ni tumuthomete wega ri ndangituhota riu turi ogi na ni tuikara wega provided atonye ni tu maundu maitu ni mega nyumba ino itu inginyitana na yarie mwari umwe na ngwenda kwira andu aitu ithui twanyitana twarie mwari umwe gutire tugakorwo twenja thirikari 2027 tugakorwo thirikari-ini na njira nene muno provided kura citu twaikia gikabu kimwe kiama giki kieru gioka your excellency mukugitira atia gutikagie na didikano especially kundu ta Mount Kenya tondu kuri ona ciama iria ituire kuo warehe giki kieru mweri wa gatano ni kuga gioka gucindana na ciama already andu aitu ni uge muno ni kurira marenda na ni o maranjirie thondeke kiama kiria maretikia tondu riu ri ni maundu maria rutu aratuonirie ri andu aitu no kija maigire kiama kiria meshua 100% ati kiama kiu ni kiao na gitingihuthirwo kumatirika icinge ciekuo njega na kwikuo nyingi muno cia ruto riu ria tugeka ni tugathathurania ngano na thawani na no ithu tukaruta wira ucio tugatangatha ciothe ta riu giki gia kiuchuri kiu ni kia ruto gia kuria kiu ni kia ruto gia kabogo kiu ni kia ruto ndu tugiciui utire kiama gitoikaine riu ri TSP kiu ni kia ruto kiu mutigane nakio tujibebe gia kabogo kiu ni kia ruto kiu mutigane gia kuria kiu ni kia ruto ici ndu ciui ko gutire thina na iria ingi guka hari ingi irathonde kuigiri ithatu kahinda gakinya ni gucieta ngatha cia ruto ehithite hari andu aitu tondu andu aitu nao ni mendire mbeca muno ni andu akuhuthirwo riu ni kuga your excellency tondu bururi wa Kenya right now thutha wa president William Ruto kunyitana na Raila Odinga na thirikari irahana ta ya meria wira uria urutagwo ni Raila Odinga uguo ni ta kuga tungieterera nginya mweri wa 5 wanirire kiama ni kuga riu ni twagia mung'ethaniro ithuĩ maundu ma ndĩraria nimo mebata macio ndĩranĩrĩra cio nĩguo wĩra wa mũng'ethanĩro ithuĩ twĩ mũng'ethanĩro rĩu tondu rĩu andũ a Kenya no nginya makĩarĩrĩrio mũgĩkũyũ ũrĩa wathurire Kenya Kwanza riu ni kuga riu ndari thirikari-ini mũng'ethanĩro riu ri ni kuingatwo ingatĩtwo thirikari-ini akĩingatwo agũthiĩ aingatwo agũthiĩ kũ mũndũ gwĩkwo Kĩengei ni kuingatwo ingatĩtwo ndiĩtinie riu acio rĩu maraingatwo ma PS nĩ ndĩrakĩmaingatwo mũthĩ kana kiumia gĩkĩ kana kĩu kĩroka nĩ ndĩkĩmaingatĩte mbũrũ wa KRA nĩ ndakĩmũingatire bara ici citũ irarega kũrĩkio nĩ ningĩregete kũrĩkia thibitarĩ nĩ ningĩagĩte gũtwara ndawa gũtuĩka nĩ ndĩramatwara mũng'ethanĩro William Ruto no otindĩkĩte andũ aitũ gũthiĩ mũng'ethanĩro nĩ kũmahenia na kũrega kũmarutĩra wĩra na andũ no nginya morie ciũria tondũ nĩ marĩhaga igoti na njuge gũtirĩ mũndũ ũkũmũinamĩrĩra kana amũgoce tondũ ti Ngai nĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ na twĩtige kwĩrwo atĩ no nginya tũmũgoce tũmugĩre ngemi nĩgetha tũrutĩre wĩra nĩ tũrĩhaga igoti na mũndũ wothe ũrutaga igoti nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo wĩra ona acio a Raila matiamũthurire no mararutirwo wĩra koguo ti kuga no nginya tumwendeka tumutũgĩrie kana tumugoce nigetha turutirwo wĩra tondu rĩrĩ andũ acio a Raila othe mamũhũraga ta mboco makĩmwetaga mũici na nĩ aramarutĩra wĩra koguo na ithuĩ turutirwo wĩra tondu turutaga igoti na gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrutirwo wĩra tondu nĩ arutaga igoti njuge atĩrĩrĩ wĩra nĩ tũkũruta mũingĩ mũno ta rĩu rĩ gũkũ Nairobi rĩ aranĩrĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrutwo rũĩ-inĩ atarĩ handũ atwarĩtwo nĩ ndeto cia maheni tondu Sakaja rĩ ni ararutire notice ati rũĩ-inĩ nĩ makũruta andũ 60 meters ndeto icio gatonya nũĩ nĩcio ndatwarĩtwo Senate nacio atĩ nĩ ndagiririe president aingate andũ matarĩ na gwa gũthiĩ na nĩ ndaregire na ngĩtĩkĩra nduĩke mbũri ya igongona nyingatwo nĩ kũrũgama na andũ tondu niĩ ndĩ ũmũndũ na nĩ ndĩ ngoro ya ũmũndũ ndĩ mũkristiano rĩu rĩ president araria nĩ kakabweha nĩ thungura na Fox Sakaja araruta notice akauga andũ
maume 60 meters president nake akauga matigwika ate matikuma andu acio ni marenda kuingatwo riu ri ni ndirarie na mawakili maitu ndera Gacheri no rugamire mawakili maria maratuteithia mathie gotini marugamio horo ucio ucio ni gwira tugukorwo tukiruta riu kumanagia na haha haria hothe turaigua andu ni marahatiririo ri tukanyitana andu acio na gutire mbeca magwitio tukamarugamirira nigetha tuthie turugamie ndeto icio tondu igoti ni riaugire high court gutire mundu wagirirwo ni kurutwo gwake atari na haria arekate na haria arathie koguo njuge wira ucio no nginya turute gatonye tondu andu aria mathurirwo ri ni matiganirie wira wao makioya mbeca matiaragiriria andu ao riu ri andu atutingi matiganiria kodi nareria mathakome ni angiraingatirwo koguo ri riu ni no nginya ndute wira ucio na bunge aria ndina anini na ma MCA itu by the way ni yeka muno thiini wa gitaro giki na ni ngwenda kwira andu aitu muona kaundu gatarathie wega mukera ma MCA no ni makunginyira nigetha rani ngacokaniriria andu a nyumba itu mawakili maitu tukahota guthie igoti-ini tukahota kurugamia uhoro ucio tariu uhoro wa ibande ri Kiengai ni ukuritie ri president augire andu batige kurihio ciringi 300 nigetha ahurirwo ruhi to no urekirite no igua no gweka ucio rugo irake agekira igoti andu makanege na akehutia akahurirwo ruhi gutiri favor atwikire tondu kuheo kibande ni right ya mundu wothe ndu agirwo ni gwitio mbeca nigetha ukorwo registered na Mukenya no ibande ici ri kuria areciria no athurwo ri ni iraheanwo guku gwitu kuria areciria ihinda ri na uge ri kana andu ni maramukararia ri igakinywa irathie kahora ni ciana citu nyingi muno ciuritie ibande nyingi muno ciuritie ibande na ciao iticokaga koguo ndeto icio tugukorwo tugiciaria muno tuciarie kundu guothe na bunge yaitu ndimoria atire ya maciraga na William Ruto imuto mutirana mundu uyu mugicira mukiria nyama mukiaragia mukimwathaga mukimugoshaga mukimwiraga uria munene mukimwitaga igweri ni mumuragia ciana ici citu aracima ibande niki kai muri andu a muthemba uriku andu aria angi othe maraririria andu ao inyuĩ rĩrĩa mwagia mweke ri mwarikia kumugosha na no wega mukimugosha ri mukimwita igwe mumwira mukumwita mukimhaka maguta mwarikia kumugosha na kumuthathaia ri to mukimuria ciana ici citu areke hio ibande aracima ibande niki na ni ciana citu no na ithuĩ nĩ tũkũrũĩrĩra haki ya ciana ici nĩgetha iheo ibande ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũgĩciaria abunge aitũ nĩ magũthiĩ kũrĩa abunge morie parliamentary questions nĩ to ũhoro ũyũ wa bataraitha nĩ ũronire list nĩ ĩraumire gatonya niĩ ndatũraga mbara na president tukahũthĩra ciringi bilioni 15 kũrehera andũ bataraitha ya raithi bataraitha yothe ĩgatwarwo kwao kũrĩ arĩmi a mbembe tondũ nĩo marĩmaga mbembe andũ a kahũa rĩ gũtirĩ bataraitha karehwo rĩ nĩ mĩhuko 10 andũ a macani rĩ gũtirĩ bataraitha andũ a waru rĩ gũtirĩ bataraitha andũ a ngojeti rĩ gũtirĩ bataraitha andũ a ndengũ rĩ gũtirĩ bataraitha arauga bataraitha ĩno nĩ ya gũteithia andũ a Kenya no yothe ĩrathiĩ kwao tarĩu ũngĩrarĩ ngathĩti-inĩ ĩno haĩ na list yothe twarĩtwo kũu aya aitũ rĩ bataraitha ĩyo ya raithi ya 2500 gũtirĩ maracoka gũthiĩ nduka-inĩ kũgũra 5,000 6,000 maũndũ macio nĩmo niĩ ndamũragia akanjĩta mũkabira akauga nĩ ndĩramũ blackmail rĩu rĩ niĩ maũndũ marĩa ndakĩmũragia rĩ nĩ ndakahutie andũ aitũ bataraitha ya andũ aitũ ũhoro wa igoti ũhoro wa makorobia ũhoro wa makadamia rĩu rĩ Raila aramwĩra ndĩrenda itĩ 10 cia PS aragakuga nĩ blackmail nĩkĩ amwĩra ndĩrenda maministry aragakuga na ũkabira nĩkĩ niĩ rĩrĩa ndamwĩraga maũndũ ma andũ aitũ matikahũrwo rĩ akauga ndĩna ũkabira ndĩna blackmail bora ũyũ aramũnengera kĩothe arenda na ndarauga na ũkabira Raila aragakwĩrwo na ũkabira nĩkĩ nĩ gwĩtia maminister 6 nĩ gwĩtia ma PS 10 aragakwĩrwo na ũkabira nĩkĩ yes tũkĩrĩkia your excellency nĩ wĩciragia nĩ njũĩcira waku igoti-inĩ na nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ harĩ na impeachment although igoti-inĩ rĩgũtua nĩ wĩciragia hihi nĩ ũngĩwete option ta ya kwĩyeheria we mwenyewe nĩ ũndũ wa future korwo nĩ ndeheririe nĩ ũndũ wa future ndingĩakorirwo ndĩ mũndũ wĩyendete mũno gatonye na harĩ andũ aingĩ mũno mokĩte kũnyona bunge makĩnjĩra ĩhĩ we resign nĩgetha ũkahota kũrũgama kũu nĩ kwĩyenda twaugire reke William Ruto atũingate andũ aitũ bamenye nĩ atũingata tondũ ndingĩeheririe rĩ ndingĩakorirwo niĩ ndĩ kĩguoya na niĩ ndirĩ kĩguoya ndeto icio cia guoya na kwenderio guoya nĩcio itũkinyĩtie haha tũrĩ tha nyũmba
president we mwene nĩanjĩtire anjĩraga njehere na akanjĩra nĩ akũnengera gĩkĩ nĩ akũhe kĩgĩna gĩkĩ tondũ nĩguo angĩendire nĩgetha acoke auge ndarĩ na ũru birioni 2 na no ũkĩhũthia tondũ birioni 2 niĩ ndikĩrĩ wa birioni 2 andũ amwe thirikari makoiga atĩ waigĩte atĩ o kura ya Mount Kenya ũtarĩ rwa ngangirinya acio nĩ anake aya kunda ngũtũme ciake gũtirĩ ũndũ no ũrĩa agĩciĩraga tondũ makĩinaga rwake ora magĩtwendirie 500 peke yake ngĩkĩmwĩra niĩ ndingĩgũrwo mbeca niĩ ndirĩ mbei na niĩ ndingĩendia rũrĩrĩ ona nĩ kaba nyuage maĩ ma cumbĩ ndĩage ngima na maĩ ma cumbĩ handũ ha kwendia rũrĩrĩ niĩ ndingĩendia rũrĩrĩ no korwo nĩendaga kwendia rũrĩrĩ nĩ ndingĩarwendirie mbeca icio ndaheagwo na ndingĩraikara wega mũno thiage na ndongoretio nĩ nduthi thiage na ndege thiage na thigari ngiuga maũndũ macio ndikwenda niĩ ngĩhotha honokie rũrĩrĩ na honokie bũrũri ngiuga niĩ nduĩke mbũri ya igongona nĩgetha hote kwarĩria nyũmba ĩno itũ tondũ ũguo rĩu ndĩraria ũguo ũmũthĩ korwo nĩ ndaricainire ndingĩrahota kwaria na ndingĩkarekwo njarie rĩngĩ ona ndingĩathĩrĩirio hau na ndũngĩkanjigua mũndũ ta Gachagua rĩngĩ tondũ ndingĩonekire ndĩ kĩguoya andũ manjĩre twakũheire gĩtĩ watigire nĩkĩo tatũrĩtie nĩguo andũ mangĩanjũririe na ningĩ rĩ maũndũ macio mothe ndaigagĩrĩrwo rĩ mangĩonekire ta marĩ mama na gũtiarĩ ũhoro no wa ma njugi atĩrĩrĩ cira nĩ cira na cira ũrĩa ũgathiĩ rĩ itua rĩrĩa rĩgatuo no rĩgatuo no kuga ndĩna cira igoti-inĩ kuga ndaingatirwo nĩ ndiraga gũcokanĩrĩria nyũmba itũ ndĩmĩcokanĩrĩirie ĩkanyita ũguo ta thimiti nĩkĩ arathiĩ gũcaria Raila amũteithie tondũ nĩ njokanĩrĩirie nyũmba ĩno mũtongoria to nginya ũkorwo wĩ mũtongoria tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ ũtongoria nĩ gũkorwo na kĩoneki na gũkorwo na kĩheo gĩa gũtongoria kũgathiĩ atĩa Your Excellency kũngĩgakinya cira ũcio no wacoka watuĩka kĩndũ kĩngĩ kũgiria atĩrĩrĩ Gatonye to nginya ndongorie nyũmba ĩno itũ ĩna atongoria aingĩ mũno na niĩ wĩra wakwa wa mbere nĩ gũcokania nyũmba ĩno itũ kũmĩthondekera kĩama na kũmĩthondekera ũndũ ĩtagekora irima rĩrĩa ĩrĩ ũcio nĩguo wĩra ndĩ naguo wa mbere na nĩ njokerie Ngai ngatho tondũ nĩ arahe ũgĩ na akandwarithia wega ngahota gũtongoria nyũmba ĩno itũ na ngamĩcokeria ngatho tondũ nĩ ĩrathikĩrĩria wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ wa mbere nĩ gũcokanĩrĩria nyũmba ĩno itũ yarie mwario ũmwe namba 2 nĩ gũthondeka kĩama kĩmwe kĩnene kĩa nyũmba itũ gĩa gũgathiĩ gĩthurano ũrĩa ũgatongoria rũrĩrĩ rũrũ rĩ ũcio nĩ ũhoro wa mũthenya ũngĩ na to nginya korwo nĩ Rigathi wa Gachagua no ndongorie rũrĩrĩ kana rũtongorio nĩ mũndũ ũngĩ niĩ ndiendete na njuge atĩrĩrĩ tũrakinyire haha tũrĩ tondũ tũtiharĩirie atongoria nĩ ndĩraruta wĩra mũnene mũno wa kũharĩria atongoria a rũciũ a nyũmba ĩno ngĩmenyaga niĩ ndigũtũra ta igũrũ niĩ ndingĩtua mũhũni ndĩtua atĩ ngũtũra ũguo atĩ njikarage atĩ rũrĩrĩ nĩ rwĩhokete ndĩ nyiki nĩkĩo ũrona ndĩna anake ega ũkona haha Kiambu ndĩna mwanake ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa na Kothoni wa Mũcũmba nĩ ndĩramakũria ngamaharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ haha Mũrang'a ndĩna mũtumia ũgwĩtwo wa Maua ndĩna seneta ũgwĩtwo Nyũtũ ndĩna wakiri Mũrĩu andũ acio nĩ ndĩramaharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ kũrĩa Kĩrĩnyaga ndĩna Gaceri gaitũ ndĩna MC ũgwĩtwo Mathenge ndĩna Mũrango nĩ ndĩramaharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ kũrĩa Nyandarũa ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Methũ ndĩna mũtumia ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ ndĩramaharĩria Kajiado ĩno ndĩna mwanake ũgwĩtwo Ngogoyo nĩ ndĩramaharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ndĩna mwanake ũgwĩtwo Kagucia ndĩna mwanake ũgwĩtwo Wandeto nĩ ndĩramaharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ rũru rutarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga niĩ ndingĩikara haha Rigathi Gachagua ndĩtua atĩ ngũtũra ta igũrũ ndigũtũra ta igũrũ na ningĩ rĩ niĩ ndĩ mũndũ bangagĩrwo maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩno rĩ nĩ mandũmĩire mĩkora kũnjũraga Limuru korwo nĩ ndakuire rũrĩrĩ rũu ndingĩarũtigire narua no nginya harĩrie na niĩ mwene Gatonye nĩ nyandĩkĩte marũa kwĩ rũrĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ mangĩnjĩka ũru manjũrage tondũ no manjũrage ũguo mendaga kũnjũraga Limuru marũa macio nĩ magathomwo kwĩ rũrĩrĩ ndĩrwĩre ũrĩa ndĩreciria na ũrĩa bangĩte mena wakiri nengerete mawakiri 3 nyandĩkĩte marũa atĩ ũmũthĩ ũyũ Rigathi wa Gachagua angĩhinga ritho angĩona ũru mũthome ũyũ nĩ ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ rũrĩrĩ atĩ mũngĩikara ũũ mũngĩthiĩ njĩra ĩno mũngĩikara njĩra ĩno mĩtego ĩrĩa mũigĩirwo nĩ ĩno mũndũ ũyũ atũbangĩire maũndũ macio mothe nĩ nyandĩkĩte tondũ nĩ ndĩrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na niĩ ngwenda gũtuĩka mũndũ very practical atĩ niĩ no ngorwo itarĩ ho rũciũ andũ aya no mathiĩ manjũrage ũrĩa mendaga kũnjũraga Limuru rũrĩrĩ rũu ndarũtiga atĩa nĩkĩo ndĩraharĩria atongoria na atongoria acio ndagweta na angĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmaharagĩria
ngigaga ruri ruru wega tutigekore haria turi tondu tutire handu hega na yura geke yaga tutigacoka haringi ngai andeithia andu aitu manyitite mbaru ni ngubanga ruri ruru wega na ni ti undu wakwa ni undu wa ruriri na rucio rwitu ndimabangire kiama kiega ndimabangire atongoria ndimabange wega in stages aria akurakuru aria me gatagati aria nini bange succession ya miaka 50 ya ruriri ruru iyo ni legacy yakwa he nyumba ino na nie to nginya ati ngorwo ati ni mutongoria to nginya thuru president to nginya thuru ki nie gatonye ndingihota gu succeed guthondekera nyumba ino itu uturo ati gutire hindi ringi gaikio nja ndimithondekere kiama kiega kia nyumba itu thondeke atongoria ega na nikio ronire ngithie gucaria ngatha ya ruriri gwitu Mathakarwa ndiramukora o kuria gwake Kimunye ndiramwira Wangari witu ino ni amuhiriga riu reke tunyitane ni twarwaga na twarwagire utongoria riu ni tuhurirwo reke tucokanirire na akinjigua riu tuciraga nake urucini uhoro wa nyumba ino itu no uhoro wa bururi na ni nguthie ngicokanagiriria andu othe na nie gutire mundu ndirathura ona omwe nginya acio matukunyanire ni moke tunyitanire ndamathaitha matikareke nyumba ino enino na to nio magikinya kuu kwa William Ruto ri matikimwira atige kugura nyumba ino itu nie ucio niguo ndo ndina guo gatonye koguo uhoro wa cira ndugakumakie uhoro kana Rigathi wa Gachagua ni agatongoria kana ndagatongoria ucio nduri na bata uria wina bata ni mubango wa nyumba ino wega kibomu gikiugaga ni ugakiripua rimwe ri kira giatumire muhitania na William Ruto kiri marua-ini maya kana ni ukoragwo nake macio ni njugite ni kuhenia andu aitu ni twaherani nake ni kuhenia andu aitu na kuhenia na gutuhuthira uru na guthukia bururi na kwananga bururi na uici na ungumania na gutumena tondu ni ndarekirie kumenya ni atumenete muthenya wa mbere twaihitirio uguo no ndiramenya ni atumenete na gutubangira maundu matari mega na ni atubangire maundu moru muno no munyaka nduriri ici ingi ni itwendete ndironire andu mundu wetagwo Kobia wa NCIC akinyandikira marua ati akigitira Ruto ndiroria Kobia riri we Kobia ri ruri ruru ranino wagita kwandikira Ruto marua nikio muri atigane naruo macio ni maciamani maitu mothe maruto ma nyumba emwe we no ri wa cohesion iri urareka niki president anyarire nyumba eno itu na nie ndamwira ndakavute Martha Koome ukanyandikira marua na nikumwira ndiramwira atige kuvuta mutimia witu ukanyandikira marua ati ni ndaria uru ati ndira incite andu we Kobia wa NCIC ri andu aitu mathiite makinina gukundu guothe makinina gu ni kuingatwo maraingatwo thirikari-ini mundu ucio waririe witagwo Wanyama ri wagite kumwita niki uria augire nduriri ciothe icokanirire ihure nyumba eno itu nduri wa mwita andu angi makoretwo makiaria miario ya gutuhura nduri wa meta no nie ni ugutithikwo ni William Ruto ate unyandikire marua na ngimwira wenda guka unyite undu ari igoti nduthie undware ndigauka na andu a nyumba itu igoti-ini made tondu nio ndirakiaririria na ningi tondu gutire mundu uraririria nyumba eno itu ndwaga kumiaririria ariririo no nginya ndimiariririe na ucio niguo wira wakwa na ndigukorwo na giti nigetha njariririe nyumba eno itu gatonye ngutiri gukorwo tu ni ndirathikiriria andu ni marandehera maundu mao ni ndiraigua maundu uria maikarite na no nginya tuikare tukiaragia na njokeria atongoria tukoragwo nao ngatho ni urume wao maticitwo muno makeyumia ma MCA maitu mothe makirima giki niega marugama mwena wa Wanjiku na ningwenda kumera mathii na mbere na kurugama na Wanjiku na kumuthikiriria arauga na gutukinyiria ndeto icio tondu ndeto iria nyingi nie menyaga ni ma MCA maheaga tondu o mari macinani makanjira uria kurathie na uria andu aitu marauga. Okay, turekerie. Thank you so much Your Excellency na hii tukirikiriria wina mugweto kana ndumiriri ungienda ukinyiria Wanjiku wa Kirima ngwenda kwira andu aitu a Kirima matikamake ngai ari ogiti-ini na kwina mwihoko nie ngwenda guthaitha andu a nyumba itu please mutigetikire kugayukanio Ruto ni akurehe ciama ciake twamwira ni iriku mutigane nacio Ruto ni akurugamia makandidate ma guthukia kura citu mutigetikire muikare mwendanite na muteithanie na musupportane biashara waigua gwi kindu ngigura angikorwo kwi mundu ya nyumba yaku wendagia kindu kiu thii ugure gwake okorwo ni andu aria mahuraga biashara radio teno itu ya Kameme andu aria mekaga matangatho ma migunda mume support tu supportane ta ruriri tondu twaga guikara hamwe ni murono ra twerekeirwo koguo ri no nginya tugwatanie urugari na tuikare twi kindu kimwe na gwenda kumehe mwihoko ati ni kwega
na nä tå bangä te wega na maoni marä a mothe marandeheire ndä macokanä na twä na må bango mwega wa nyå mba ä no itå na nyå mba ä no itå nä ndathime William Ruto na kå mä nina Ngai ndangä tä kä ra ä thire na nyå mba ä no itå nä kå rå gama ithuä gå tirä nyå mba ä ngä twä na å ru nayo må ndå twä na thä na nake nä å cio å mwe å ratå hå ra arä a me Rift Valley mwendane na nyå mba iria ingä ciä kå u må ikaranie wega nao na andå acio tithå citå nä arata itå na matitå hå rä te na matitå menete andå arä a mekå rä a Lamu må ikare wega na ndå rä rä iria ingä andå acio mekå u nä ega na gå tirä må ndå twä na å ru nake nä tå rä ikaraga tå kä mwaragä ria na itungati cia bå rå ri iria iracapota nyå mba ä no itå ndä kanyarirwo må gaciririkanaga na må gaciĩhoera atongoria acio me macinani ma MCA macio ma MP macio na maseneta arĩa marũgamaga na nyũmba ĩno itũ na kĩhoto kĩayo mũmateithie na mũmatirĩrĩre na mahoya na mũmasapotage mũcoke akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa maranyitanĩra na William Ruto kũhũra nyũmba ĩno itũ mũmekĩre rũri ta kagogo na gwakinya handũ tondũ makwanjia gũthiĩ ũtukũ tuli mekira mbugi ngingo nigetha twaigua magĩũka tũkamenya nĩ maroka tondũ thĩna ũrĩa mũnene mũno wa rũrĩrĩ rwitũ na ti William Ruto nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ tondũ ona hĩndĩ ya mbara ya mau mbara ĩyo yaritũhirio nĩ ngati na tũkũnia mũthũngũ tũngĩamũhoterete mĩaka ĩrĩ tũgĩthiĩ mbara ya mĩaka 10 kĩrĩa gĩatũmire mbara ĩritũhe nĩ andũ a nyũmba itũ arĩa matwendagia kwĩ mũthũngũ koguo aya maranyitanĩra nake kũhũra nyũmba itũ ta rĩu ndĩronire Justin Mũturi nĩ arahũrwo nĩ kuga ciana itikanyitwo mĩgwate tondũ mwana wake nĩ anyitĩtwo mĩgwate akĩarĩrĩria ciana iria ingĩ inyitĩtwo mĩgwate andũ a nyũmba itũ nĩo maramugĩrĩria makiugaga nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra rĩu hau nĩho tũkinyĩte na hau nĩho haritũ mũno koguo andũ acio nĩ makũnindi kũrorwo mũgũre kabuku ta karĩa kairia mũndũ aria ndeto njũru cia rũrĩrĩ mũkandĩka mũndũ ahũra rũhĩ William Ruto akiugĩrĩria rũrĩrĩ mũkandĩka mũndũ augĩrĩria mũndũ ya nyũmba na itũ mũkandĩka nĩgetha mũthenya ũrĩa gũgakinya mũtue matua mukaruta kabuku kau mukarora haria mwandikite actually ona tukirikia mundu wanyandikira message no arwite na bara ya njohi no uri ona uge gicigo-ini kia Mount Kenya koguo hihi ni kaundu recia no gutwarithia na mbere ona utari wa turenda njohi ino gatonye yothe ĩrĩa njũru ĩrehagwo Mount Kenya rĩrĩa ndarĩ gĩtĩ-inĩ nĩndarũire na njohi ĩyo mũno tondũ wa kũhonokia rũrĩrĩ na kũhonokia ciana citũ ciatũraga mĩtaro ikomete ciana citũ anake aitũ magĩte mĩciĩ cukuru ikĩanjia kwaga ciana atimia aitũ matũraga marĩraga atimia nĩ makomaga rungu wa ũrĩrĩ ngĩhũrana na mbara ĩyo na ngĩteithio mũno nĩ nyina Gachagua akandiro na arĩa manyuĩte arĩa addicted nani ngageria gũteithĩrĩria arĩa matarĩ marathũka na tũkĩruta wĩra mwega mũno njohi ĩgĩthira anake magĩcoka mĩciĩ ĩgĩcoka ciana ikĩanjia kũgĩo rĩrĩa ndĩraingatirwo ona itanaingatwo njĩre wĩra ũcio ũkĩanjia gũthũkio rĩu njohi ĩrĩa yothe yoragaga andũ ĩracokire ciana irakoma mĩtaro kũrathiĩ kwa andũ 15 o kiumia president okorwo nĩ agũka gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ tũkwenda oke ere andũ a Mount Kenya nĩkĩ kĩratũmire acokie njohi ĩyo na ndĩramĩninĩte ona okorwo nĩ aragĩtũmena rĩ tondũ no mũciari rĩ ciana icio iranyua njohi ĩyo njũru rĩ no mwana ta ũrĩa wake onake ta mũciari ere andũ a Mount Kenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire ahũre wĩra wa Rigathi wa Gachagua ona okorwo nĩ arathũra Rigathi wa Gachagua rĩ ciana ici na no mwana ta ũrĩa wake rĩ aracokirie njohi nĩkĩ njohi njũragani ĩnine ciana citũ niĩ ngwenda kũria andũ aitũ arĩa mendagia njohi ĩyo tondũ distributors no andũ aitũ endia no andũ aitũ please ona ko thirikari nĩ rauga njohi ĩyo njũragani ĩkĩrehwo gwitũ rĩ we ũkĩrĩ mũciari rĩ ndũmenye mwana ũcio ũranyua njohi ĩyo njũragani no mwana ta ũrĩa waku njũrie macibu maitũ nĩ njũĩ macibu nĩ very frustrated marutĩte wĩra mwega mũno rĩrĩa njohi ĩyo yacokire nĩ makuire ngoro mũno tondũ nginya crime nĩ yathiĩte thĩ andũ magatiga kũrũa domestic violence ĩgathira nginya macibu marĩ andũ akenu mũno andũ magathera andũ magaikara marĩ ega niĩ macibu maitũ ndĩmere nĩ njũĩ mwĩ frustrated I feel for you mũgeria harĩa mũkũhota mũkĩninanire njohi ĩyo kiwango fulani mũkĩhonokie muoyo ũmwe kana ĩrĩ Ngai nĩ akamũrathima tugacokia ngatho mwĩroreri wa Kameme TV oro hamwe na mũthikĩrĩria wa Kameme FM kayũ ka mũingĩ na torĩa mũgĩkũyũ oigire
ate muciĩ ũraga rĩrĩa njamba ciaguo ciaigĩrĩra ngo makũmbĩ igũrũ na ta Kameme Kayuka Mũingĩ na Kameme TV twaragĩrĩria rũrĩrĩ na tũtigetĩkĩra njamba cia Gĩkũyũ-inĩ cige ngo makũmbĩ igũrũ atĩ nĩgetha bũrũri mũciĩ kana itoka citũ igakĩriganĩra. Tucokie ngatho nĩ mahinda macio watũhe na tũgĩcokerie His Excellency Rigathĩ wa Gachagua ngatho nĩ gũtũhe mweke wa kũmũcerera gwake mũciĩ tũigue harĩa tũkinyĩte nĩ tondũ mũgambo wa mũtongoria wathikĩrĩrio nĩ mũingĩ naguo mũingĩ naguo warie mũgambo wa Ngai nĩ wĩiguĩkaga. Tucokerie timu ya Kameme TV ngatho ĩrĩa ĩrokire rũcinĩ tene kũharĩrĩria mĩtambo nĩgetha tũgũkinyĩre na tucokerie team ya Kameme FM matongoretio nĩ David Mwangi, Kamau Mwaura arĩa othe makĩrokire tene nĩgetha kũharĩrĩria ndereti ĩno ĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra. Na tondũ kwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kwendana, nĩ tũrĩcoka rĩngĩ o haha tũkamenyaga mĩbango ĩno ũrĩa ĩkinyĩte na tũkamenyaga marũa maya ma the second deputy president wa bũrũri wa Kenya kana no maraimbaimba kana no marakundera na tũmenye kana nĩagakĩmathoma ũkũrũ-inĩ. Rĩu tũgũtigĩre hau na tuge ũgĩe na mũthenya mwega, Ngai akũhe thayũ na ũrĩme gũkumia. God bless you. Thank you. Thank you. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.